O haria hothe ungikorwo gitwamukira mwiroreri wa Inooro TV tugakwamukira mitambo-ini umuthi ari muthenya wa mwambiririo tariki 25 mweri wa 11 mwaka wa 2024 umuthi ari muthenya wa mwambiririo tabarira-ini ya uge waku ni haria tumurikaga maundu ta uria marathie na mbere na kwiyumiria na uria ta uria we marakuhutia uri ta mwiroreri witu umuthi gicimu tugukorwo tugithathaura makiria horo wigie ndumiriri ya president egie haria bururi uri iria ararekereirie kiumia kihituku ni maundu maingi araririirie na maingi ma maria araragiriria aronanagia uthio wa bururi urathie na mbere na njira iria yagireire kuringana na ciraniro iria erire muingi hihi wewe ta mukenya ri ni uraigua niguo kuri maria president aririirie ri ni marakuhutia we kuringana na ndumiriri yake ni mamwe ma maria tugukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi na niĩ ngĩkwamũkĩra mitambo-ini njĩtagwo Gathani wa Njihe na hatiri undu ta nganja ni kuririkana kana guthie na mbere na kwaririria muno makiria o toguo muruna wakwa agikorwo akikwira president ni arakirutire ndumiriri ya guthie na mbere na kuha a Kenya ati thirikari ya Kenya kwanza no irathie na mbere na gacira karia kagiriire na koguo andu matige kumaka mamuhe kahinda na nigetha akorwo akirutira a Kenya wira uria arathie na mbere na kumarutira tugukorwo na ageni matiganite aria magigututeithĩrĩria thiini wa guthathaura maundu maya mothe tugithikiriria ndumiriri ya president na ningi muonere waku wa njira cito ciothe ne hingurire cia kwaraniria hambiriirie na Facebook ya Inooro TV Kenya yakwa mundu kiumbe ni ya Gicimu Joseph Rodomwe na ya Gathoni wa Njihia na ningi kuria kwa namba ite the methi na kuria kwa X no wega utwire urona ta bururi wiha we paningi tugutigo ikorwo ginya nandikitwo mohoro kuma icigo-ini kuma matura matiganite aria megukorwo makiaraniria nawe nigetha nawe tukuhe mweke wa kuheana uge waku na makiria umuthi tugukorwo tukirongoreria maundu megie githomo maundu megie urimi maundu megie haro cia kimuci o ndumwe na maundu maria makoretwo magithie na mbere ma andu kunyitwo migwate o ndumwe na ndumiriri iria president akorirwo akirekereria ya kuga imwe cia kandarathi cia Adani ni igukanjwo aya tobe tuthie mwena uria ungi wa mohoro mbere ya twambiriirie ndereti itu tabetu hutia maria marakorirwo magithie na mbere muthia-ini wa kiumia muno makiria thiini wa ndeto ciĩgiĩ ũteti na thirikari no ithiĩte na mbere na kuhurira ndebe Raila Odinga thiini wa kĩhĩtahĩtano gĩa gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ũrũmwe wa Africa mbere ya gĩthurano kĩa kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũkĩte wa 2025 minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Musalia Mudavadi ũrĩa ũratongoria kambĩini cia Odinga mabũrũri-inĩ ma Africa agĩthing'ĩrĩria akiuga atĩ Odinga ta mũndũ ũĩ mabataro ma gĩtarũ gĩkĩ mũndũ wĩharĩirie wega gũcenjia muonekanire wakio nja wa gĩtarũ na ningĩ mũndũ ũkũrĩkanĩte thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte agĩtemania maratathi ma Odinga mbere ya minister wa ngwatanĩro ya mabũrũri na marĩa ningĩ nĩ manene gĩikaro kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Angola Mudavadi nĩ orĩtie minister a ngwatanĩro ĩno metĩkĩre kũnyita Odinga mbaru na minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri wa Tanzania ũrĩa ũĩkaine ta Thabit Kombo agĩtongoria minister aya kwanĩrĩra kũnyita mbaru Odinga. The name of Raila Odinga as the candidate for the AUC chair. He's well known to all the countries and all the participants here, and it was resolved that the Council of Ministers or the regional interministerial committee takes note of his candidacy since he was the only one who was presented at this as we await the elections of the AUC chair in February next year. Equally, if there were other candidates, that has also been resolved that they take note and it will be dealt with.
Aya tugithie na mbere ni atiriri uteti wa gatagati ga bururi uthiite na mbere na kwahorania muingi gatagati ka munini wa president Kithure Kindiki na uria uranyitwo mbaru ni president William Ruto na munini wa president Muhagũre Rigathi wa Gachagua. Gavana wa Isiolo riu arenda kirima kinyitane na kinyite mbaru Kindiki igana kwa igana. Akiaria ari kanitha-ini umwe kuria mwena wa Isiolo hingo ya igongo na ria kiumia, Gavana Abdi Guyo augite ati Kindiki niwe uri hakuhi muno makiria na gacaubire-ini ka utongoria, akienda aikaria Mount Kenya makorwo makinyitana na manyite mbaru Kindiki uria umete irathiro ria kirima ari njira ya gucokia guoko. Guyo ninge augite ati Kindiki ni mwenyihia na mundu mugi muno makiria ungihota kunyitithania kirima na bururi mugima uri wothe na ari na umenyo wa maundu matiganite maria mahutagia icuri ciothe cia bururi. Nataka kuambia wale majirani yetu hapa ambaye ni mandugu zenyu na ni makazini zenyu, si kweli? Wa Meru na wa Tharaka na wa Embu wamesimama na nyinyi miaka 60. Miaka ngapi? 60 bila kucomplain. Bila kufanya nini? Sasa ni wakati yao pia wakubali kusupport Mulima pande ingi. Tunakubaliana? Kindiki ni kijana yetu, pia ni kijana yao. Si ni kweli? Si aliunga wa mkono hiyo miaka yote? Sasa wamuunge mkono. Waache wamalize term yao. Kindiki achukue president. Hata sisi tuoneke state house hapa. Kwa sababu state house ikiwa Tharaka, barabara yote Meru itakuwa lami, barabara yote ya Tharaka itakuwa lami, hospitali itajengwa, si kila kitu tu ni Rift Valley na Central. Hapana jameni bwana. Acha hii matunda ikuje kwetu. Nao tekia kanitha wa AIC Kijabe kaunti-ini ya Kiambu riu ni unyitanire thiini wa igongona ria gukungwira kuhuruka wira kwa muthikabu Paul Manyara uria ukoretwo ari muthikabu wa kanitha ucio gwa kahinda ka miaka 6. Manyara akungwirwe kumana na wirutiri wake hari gutongoria kanitha ucio na kwihotha gwake kunenema. Ann Gige Nyamu na riboti ino. Kanitha-ini wa AIC Kijabi ni kuigongona ria kuhuruka kwa wira kwa muthikabu Paul Manyara ritabaneirio etikia makiyumiria kumukungwira ta muthinjiri Ngai urekũranĩire. Bishop Paul Manyara esteemed leadership and guidance and grace have left a significant and notable mark on our churches and community. The Lord will continue helping us to work together in harmony and continue building the Kijabi area, which we will be proud of, and the area that the generations to come will be proud of. Let's evaluate ourselves, identify mistakes we have made, avoid them in the future, and move on. Mwaria thutha wa ungi makimugana kumana na wirutiri uria makoretwo makiona kuma kuri we hindi ria arakoretwo agitungata arumiriria kanitha wa AIC Kijabi na muingi wa matura maya. Ni ateithitie kuhuthira iheria cia kiroho Ngai ahete na talents iria Ngai ahete, ona ndiwe ingiuga atia tondu akoretwo akiteithia kuhuthira iheo icio tugitungata hamwe nake. For as long as you can remember, you lived a life of sacrifice. You've always been placed others before you. You've worked tirelessly to provide for your family, guide your congregation, and make a difference in the world. Leo ni siku ya sherehe. Bishop Manyara hakuna mahali anaenda kujimwambie kwa heri. Si ni mwenyeji wa Kijabe. He is on what we call sabbatical. Apumzike ili azoee kutokuamka akielekea wapi ofisini. Kanitha uyu riu uratanywo kugia na muthikabu mweru uria guthurwo ni atungatiri ihinda-ini ria mieri 3 yukite. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ann Gige wa Nyamu. Aya tugithie na mbere gikundi kia madagitari kuma kaunti-ini ya Laikipia riu ni kigathiriirie unyitaniri wa thirikari na thibitari cia andu kiumbe hari gukinyaniria motungata ma urigitani guku bururi-ini. Maugite unyitaniri uyu ni urateithariria hari kuheana motungata ma bata makiria maria kaingi matonekaga thiini wa thibitari cia muingi. Peter Mwangi ni mwandiki witu kuma Laikipia.
Rĩrĩ motungata ma ũrigiti mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩria andũ aingĩ nĩ wagi wa mbeca, gĩkundi kĩa marigitari maugĩte ũnyitanĩri wa thirikari na thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩ ũnyitaga itemi inene gũkinyanĩria motungata ngũrani kũrĩ mũingĩ. We appreciate as a government that in Laikipia County 40% of the service are being provided by the private sector and also the faith-based sector. So we are there to support you because you are working on one goal. 40% of the clients are catered for in private facilities, and the government can do more to be able to support, create an ecosystem where investments in healthcare, because they serve all the clients in the community. People of Nyahururu, you're very, very lucky to have this hospital here. I can tell you that as someone who has been in other places. And there are very many ways to measure the quality of a good hospital. There are very many metrics which we cannot have right here with us right now. This hospital will be founded on values, and that is what we are missing in maybe this country, in other countries, in Africa, and the reason we cannot grow. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrigiti kaunti-inĩ ya Laikipia ndagĩtarĩ Wilson Gitonga marĩ na marigitari mangĩ maugĩte thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩ ikoragwo na ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũteithagia kũgacĩrithia motungata kũrĩ arĩa marabatara. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra wodi ya atumia kũherwo ciana thibitarĩ-inĩ wa Paro Nyahururu, kũrĩa ona mahinyĩrĩirie bata wa andũ gũikaraga magĩthũrimagwo kaingĩ nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ĩngĩgirĩrĩka. Public-private partnership. We are ready to support you so that as we serve our clients, we know we are not in competition with the private. What we have, it's more of a complementary role so that we ensure that the health of Laikipians keep on growing better and better. Encouraging especially men. It is extremely important to take care of your health, not to only go to the facility when you are unwell. Maugĩte thibitarĩ ici irĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyaria mũbango wa thirikari kũrĩ andũ othe na thogora wa thĩ. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na riboti ya Peter Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩwe gũtũithĩranĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. No hingo tabarĩra ya uge waku ĩrambĩrĩria, na tũkwamba tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Gathoni wa Njĩhia. Twambĩrĩrie mwena ũcio nĩ harĩa bũrũri ũrĩ na kũrĩa bũrũri ũrathiĩ, kwoguo ambĩrĩria gũtũma ndũmĩrĩri ciaku nĩgetha tũgĩcithome tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno, oro ũndũ ũmwe na kũhungura thĩinĩ wa matũũra. Mwena ũrĩa ũngĩ wa studio Gathoni, reke ngũikĩrie mwaro. Thengio muno gĩcimo na mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio tũgũkorwo tũkĩrongoreria maũndũ merĩ, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ ũrĩmi. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtanya mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũrĩmi ũĩkaine ta Peter Gĩkonyo ũhĩgĩrĩire makĩria maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kahũa. No kwa ihinda rĩrĩ gũkũ studio cia Inooro TV tũrĩ na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo ũĩkaine ta Janet Ouko. Karibu sana kwa Inooro TV. Ana nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩkinya na ngĩkũhe mweke wambe ũkĩgeithie mwĩroreri. Ũndũ ũmwe ũgĩtwĩraga president nĩ ararekereirie ndũmĩrĩri kiumia kĩhĩtũku. Nĩ njũĩ mũno we ũkoragwo ũkĩrongoreria maũndũ megiĩ gĩthomo, no nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ ũronire marĩ ma bata ararĩrĩirie na ũrĩa araugire nĩguo kũrĩ? Thengio mũno na njoke ngeithie mwĩroreri wa TV tũtwendete mũno ya Inooro TV. Ndĩmwĩra na nĩndikĩrĩ o mwega na Ngai no amenyereire na ndĩ mũkenu. No maũndũ marĩa tũrenda kwarĩrĩria haha matingĩhana ta ma mũndũ mũkenu, no tũngĩmarĩrĩria. President in his State of the Nation address nĩaragwetire maũndũ matiganĩte maingĩ tuwe, na tũtingĩhota kuga kana tuwe kura tuge bũrũri ũhana atĩa thĩinĩ wa maũndũ mothe, no tũthire ũndũ kwa ũndũ na no tũrore ta rĩu he maũndũ-inĩ ma gĩthomo tũranie tũkũrathia atĩa. Na warora maũndũ-inĩ ma gĩthomo tũrutagia natharĩ nginya university, na no njuge ta rĩu ũngĩrora maũndũ-inĩ ma natharĩ kana ECD, ũkwĩkũigua gavana magĩteta atĩ gũtirĩ mbeca, ũkamenya harĩa ECD nĩ yahatĩke, nĩ tondũ ECD thĩinĩ wa katiba is a devolved function.
koguo ikorwo ECD nĩ devolved governor nĩo mabatie gũkorwo makĩrũmbũiya ũrĩa maũndũ magũikara mĩena ĩyo angorwo matirĩ na mbeca ũndũ ũrĩa wa mbere wambaga gũtuĩka compromised nĩ ũndũ wa ECD tũtũ nĩ tũtwana tũnini na kaingĩ gwa kaingĩ nĩ ũiguaga atwana karĩkĩ twana tũgũthiĩ kũu tũine twĩke atĩa rĩu tũkome rĩu ũgakora na tariu no njuge ta Nairobi County for example ũngĩrora thĩinĩ wa ECD wĩyũrie nĩ ũgarũrũku ũrĩkũ wonekanĩte kana ona mwaka ũyũ tu ũthiĩ kũrora maũndũ maingĩ nĩ ũgarũrũku ndĩreciria he maũndũ maingĩ tiga irio kũrĩa feeding program ucio noguo ũndũ ũrĩa ũngiuga ciana cia ECD cionete no warora mathĩna ma ECD especially county by county tariu county ya Nairobi kwa mũhiano nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka expansion ya ECD facilities nigetha o mũciari agakorwo na mweke wa gũtwara mwana wake cukuru-inĩ ya public no Nairobi cukuru iria nyingĩ cia private in fact private schools cithrivaga mũno tondũ wa ECD tondũ gũtirĩ ECD centers nyingĩ Nairobi ECD iria cikuo nĩ igana rĩa 96 tu iria cikuo public primary schools inĩ na ũgathiĩ ũgakora hau hena capacity problem tondũ arimũ arĩa twĩnao Nairobi matirenda mũno ku admit ciana thĩinĩ wa ECD ĩyo tondũ ona wa admit mwana thĩinĩ wa ECD ĩyo aga transit to grade 1 hatarĩ kũrĩha haha mũndũ mũciari ũcio ndakarĩha no rĩu mwarimũ nake ndarenda ũguo arenda maikare marĩa nini makorwo meta 70 no capacity yake ya class 1 nĩ 200 koguo magana merĩ nĩ kũimpo akaruta rĩu kũrĩa aciari mũciari agĩũka kaigĩrĩra 15,000 metha-inĩ kaigĩrĩra 10,000 metha-inĩ nĩgetha oneke o rĩrĩa korwo county government nĩ expanded facilities cia ECD tutigĩkorwo na thĩna ũcio na aciari matigĩkorwo magĩtwara ciana ciao twana tũnini cukuru-inĩ cia private ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa daycare centers nĩ responsibility ya governors na daycare kaingĩ koragwo ya 0 to 3 years ciana tũtũ tũnini biũ na town kana city ta Nairobi kana Nakuru kana Mombasa kana Kisumu nĩ ciagĩrĩire governors macio nĩ mabatie gũkorwo magĩkĩrĩra mũno ũhoro wa daycare centers nĩ tondũ population ĩrĩa nene ikaraga Nairobi most of them are working tondu ngikota guikara Nairobi uikare nyumba mundu othe ukita Nairobi ni mundu higu oka guthie wira tondu titagicagete wina mugunda ni urarima riu koguo ni undu wa working population child care facilities igakorwo cia very good component nigetha kuohora atumia mathie methe wira na matige ciana handu safe but as we speak county government ya Nairobi ndiri ona child care onemwe child care facility onemwe na katiba yugite ne responsibility ya governor wa Nairobi ko make sure ni kuri na child care facilities nyingi oria kwahoteka riu gutuikite ati gutire na child care facility one mugo takara ira manage ni county government ya Nairobi ri no ukarigwo atiriri hihi indicate eno ya kana role ino ya governors maheirwo ati matuke nio mako manage ECD na child care facilities ri ini maramiruta na uigiririki na no uroraga ati we waigira we governor wa establish sigana ni ndari waziri wa githomo thiini wa county ya Nairobi ngikora gutire na child care facilities in fact what uria twekire ni kwamba ku establish policy na tuki establish policy ya child care na kwina sheria ile to process ile through county government riu kuma hau ri ya rogoragiria riri tondu ngiukira wake child care facility no muhaka ukona regulations nigetha kuga atiriri mwana uyu wa murehe ukumurehe ahana atia no muhaka wambe urehe mwana fully immunized adite through all the immunization procedures mwana ucio kimurehe no muhaka agorwo ni ndaraigua wega urehe na declaration ya kuga mwana ucio ndaraigua wega na ena dawa ciake protocols taicio nigetha riu ninge gukihakikisha ati ciana itiragikuira kuria daycare centers ine na ningiona ku regulate tondu child care facilities tikuga itire kuo ciekuo no riu ri no muhaka government regulate private providers nigetha mutige gutwara mwana ciana atikarumu tu tondu akenya na unie biashara muno mugicihingura uguo ri mundu akwa kakarumu na gatire ginya na ventilation gatire ginya na cioro na mukare ciana mugatiga ciana kuu koguo the policy yari ya ku regulate nigetha ni environment ehana atia murenda kuhingura nigetha ciana ici nini cireho na ningiona ku regulate riri caregivers aya mukurehe ri
mutikarehe mundu for example wina communicable diseases ukigwatia ciana mirimo mundu wina good conduct certification of good conduct tondu wonete maundu magigi marathi na mbere makirelate na ciana tondu riu ningi gaka ni kana very defenseless gatingihota nginya kuga na gatikota nginya gukugiria urenda gwikanako riu protocols ta icio na riu koguo to expect that governor urio guka riu next riu ningiri because the policy is there na sheria iho ri riu athi na mbere riu na the implementation ya maundu ta macio riu ni njuge ni gutukuga waigwo president akiheana speech yake where do you run to watengera haria riri governor mararira makauga matitumirwo mbeca koguo riu hau kamenya githomo ni kihinye giki kia ECD uka public iko public primary schooling kana secondary schooling ko riu niko kwina mathina maria maingi fiu na in the state of address no kwigwetera igwire president agweta uhoro wa CBC na challenges iria cikoretwo kuo na CBC na riu twaigira mwaka wa gatatu wa thirikari koguo ni mundu ranjira ati he thirikari kahinda ni no nyende anjire ati riri ni kahinda kaigana atia arenda tumahe miaka 10 kana 7 kana miaka igana because for me riu uhoro wa kuga he kahinda ri uhoro cio riu ni muthiru fiu riu ni kuga ati riri kahinda karia mwetirie riu ni gubanga turabangaga ihinda ria mibango riu ni riathira tondu miaka iri iguthira ihinda ria mibango ni riathira twi mwaka-ini wa gatatu ni atia twikite kwa muhiano twanaigwo maita maingĩ pio na no nyende gwikira the president on the spot ake launch feeding program ya Nairobi augire ni gugwakwo Nairobi irathi 8,000 mwina clip yo haha augire ni gugwakwo irathi tondu complain ito yari atiriri feeding program tijuru but do give feed 30% of the children na 70% mena kou priority to ta Nairobi ri ibatie gukorwo ibatie gukorwo ni kuhuthira 1.9 billion kuhe ciana mucere na mbocoi kana ibatie gukorwo ni 1.9 billion icio ci expand infrastructure nigetha ona ciari ria matahotete guka thini wa public primary school for example ri moke othe tondu warora public primary schools cia Nairobi uguthie for example jo cukuru ta Jehova Jire iria iharia Njiro ugukora cukuru ina ciana 3,500 uguo ni gukwira ciana cia hau neighborhood nyingi mwalimu ni akuonagia list ati siwezi admit mtoto mwingine kwa nini kirathi onawe wathi wakora niki ikirathi ria kina ciana igana rimu ria twendire ungirehe mwana ungimurehe mwana ungiha ko gukora ciari ingi maratwara ciana ciao cukuru-ini cia non formal schools matiroka guku ugacoka we ugathondeka program ya kuhe ciana ici cie guku mucere na mboco iria nacio ri citiraheo tondu citire public primary school ko karora prioritization ti guided na policy ati niki thirikari irenda ku achieve haria mbere thirikari irenda ku achieve riri githomo for everybody ti githomo for a few tutigiuga ni turathoma Nairobi riria ni 30% ya ciana ci public primary schools in for example thirikari wira wayo ni ku ensure 100% access to publicly funded schooling riu koguo ri riu yo ni primary school ni togoka tuthie na mbere Janet tondu ni maundu maingi ruhonge-ini ruru rwa githomo tugukorwo tukiaririria tondu ona nitwaiguire president agitetera muno mubango uyu wa thirikari yake arehire wa marihi ma university akiuga ni mubango wa kuiganania ni gukorwo ugitwira kana ukiri mwena wa githomo undu ucio ni ukinyanire na kana uigananu uria uragitanyagwo kurehwo ni mubango ucio ni ukinyanirio mukiro uri ungi wa studio mundu gwitwo Gishimo Joseph nake ari na wakiri tondu ni kuri na maundu president aririirie uhoro wigie gukanjwo gwa kandarathi cia adani turakienda kumenya hihi gukanjwo gwa kandarathi icio ri kuri na thogora bururi wa Kenya ukurihana hihi mutaratara wa kandarathi ta icio gatagati ga thirikari na kambuni kiumbe ni mutaratara uriku urumagirirwo na niki gikoragwo gikirorwo hindi ria thirikari irekanirira kandarathi cia muthemba ucio Gishimo kwa ihinda riri mwarono waku
Thank you. Gathoni mwena ũrĩa ũngĩ mũkĩrĩ na Janet Ouko ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na ũkĩririkane ona mwĩrori wa Inooro TV nĩ atĩ mwaka ũyũ ũngĩ nĩguo grade ya 9 ĩrambĩrĩria ndikĩũĩ kana kwanyu irathi nĩ cirĩkĩte makĩria ma irathi 15,000 nĩcio thirikari yeranĩire nĩ gũkorwo yakĩte kũndũ gũtiganĩte nĩ ũndũ wa grade ya 9 oro ũndũ ũmwe na gũthiĩ na mbere na kwandĩka arutani na gũbundithia arĩa mekuo ũhoro wĩgiĩ kĩrathi gĩkĩ kĩa grade ya 9 mwena ũyũ ũngĩ ndĩrĩ woika nĩ tũgĩtanyĩte ageni aingĩ tũkwĩhoka nĩ megũgĩkinya na makĩaga gũgĩkinya gĩtha-inĩ no tũgũthiĩ na mbere ndĩna wakiri Kĩrago wa Thuta ũyũ nĩ wakiri kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ maine na riboti ya President William Ruto kiumia kĩhĩtũku arĩ kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge ya Senate oro ũndũ ũmwe na mbunge ya bũrũri no mbere ndaya nyambe ngũnyitia ũgeni wakiri thĩinĩ wa Inooro TV karibu sana ambao tũgeithie na ũtũĩre weekend yaku irahanaga atĩa thengi mũno Gĩcimo weekend yakwa ĩrarĩ njega mũno nĩ ndĩraragia na andũ gũkũ Nairobi na ningĩ kũrĩa gĩcagi gwitũ nĩ kũndũ gwĩtwo Olkalau rĩu president aria mũthenya wa Thursday rĩu ũkoretwo rĩu andũ makĩdiscuss ũhoro ũcio na nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno kũrĩa gwitũ ward ya Rũriĩ ya Karaũ Mĩrangi-inĩ Kaimbaga nginya Kanjuĩrĩ na ngakĩigua ũrĩa maũndũ maikarĩte no nĩ ndikĩrĩ mũru andũ marauga bũrũri nĩ mwega rĩu otoguo waigua ũhoro ũyũ kwenda kũrorwo na njĩra nyingĩ tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno president arĩrĩirie mũthenya wa Thursday nĩ aririe ũhoro wa Adani nĩ aririe ũhoro wa gĩthomo nĩ aririe ũhoro wa agriculture nĩ aririe nginya ũhoro ũyũ ũkoretwo kuo wa femicide atumia na airĩtu gũkorwo haro cia kĩmũciĩ akĩaria nginya ũhoro wa economy ũrĩa hana na rĩu maũndũ macio nĩ wega marorwo ũndũ kwa ũndũ andũ matigakĩoe wĩ wothe twambĩrĩrie na Adani tondũ wĩ ũkĩrĩ wakiri na kandarathi ĩno nĩ ĩrakanjirwo na president ona nĩ twaiguire nginya awabunge arĩa maraugaga Adani nĩ njega mathiĩ mĩcemanio-inĩ president yauga nĩ amĩkanja twaiguire makĩhũra thĩ na magũrũ na njĩra nene mũno makĩria ningĩ magĩkũngũĩra nginya ona bunge a Kenya matiramenya me mwena ũrĩkũ president yauga thiũ magathiũ yakanjwo makahũra makobi na no maramĩtetagĩra gũkanjwo kwa kandarathi ĩno ya Adani kũrauga atĩa kũrĩ bũrũri wa Kenya wa mbere harĩ mbeca iria rĩngĩ tũgũte ndaiguĩte kũringana na ndiru ĩyo he kaũndũ kangĩthiĩ tũnengerane mbeca we gĩtĩ kĩrĩa wĩikarĩire kĩa wakiri ũndũ ũyũ ũrauga atĩa ũhoro ũyũ wa Adani ngĩcoka thutha hanini hena contract ĩno ya Ketraco na kwĩna ya airport kũrĩa kĩwanja kĩa ndege kĩwanja kĩa ndege nĩ kwarĩ na mũbango kuma tene wa gũkĩ-expand na rĩu gwakorwo ũrĩa njĩra nyingĩ cia kũrehe mbeca reke rĩu Adani yoka haha 2023 moka mauga meke kĩndũ gĩtagwo PIP makĩheana proposal na proposal ĩgĩtĩkĩrwo thĩinĩ wa thikũ 7 nĩ maheanĩte rĩendekithia na rĩgetĩkĩrwo na gũgatuĩka nĩ gũthiĩ na mbere na andũ makĩũria mũno nĩkĩ kũrathiĩ mũtitũhe documents kwĩ macira ma Adani me igoti-inĩ mamwe they involved na ũkĩgeria gwĩtio documents tũhe ũhoro ũyũ thirikari kĩrega kũheana ũhoro ũcio rĩu baadaye nĩguo rĩu gwacokire gũkĩanjia kumbũka maũndũ ũrĩa maikarĩte na andũ makĩnegena mũno nginya gũkorwo na haro kũrĩa gwĩkwo na protest kũrĩa kĩwanja kĩa ndege rĩu ũhoro ũyũ wathiĩ ũguo rĩ rĩu kũrakinya handũ nginya rĩu gũkorwo macira magĩthiĩ na mbere cira ũkĩamba ũkĩrũgamia ũhoro wa JKIA ũgĩcoka ũkĩrwo ũhoro wa Ketraco mara gwĩtuĩka gũtirĩ na contract then later minister wa energy agĩũka akiuga ona nĩtũrakenire mũno nĩtũrasainire contract rĩu andũ makĩũria atĩrĩrĩ ũrasainire na ũratwĩrĩte gũtirĩ contract haya kũragĩthiĩ ona mbere o ũguo no rĩu gwathiĩ rĩ thirikari ya Amerika ĩrakoretwo ĩkĩ-investigate kambuni ici cia Adani kuma mwaka wa 2020 na mara conclude marona hena maũndũ maihaki maũndũ kuona contract na njĩra cia Google na marauga andũ aya nĩ marehwo tũmathitange tondũ na Adani arĩ Amerika kwa wĩra aheagwo kũrĩa na mabũrũri mangĩ maingĩ na o hĩndĩ no contract cirarĩrĩrio rĩ nĩ kwarĩ na ndeto atĩ mabũrũri ta Australia na mabũrũri mangĩ ta manoguo Adani mena thĩna kũu
na thirikari ĩrĩa kauga acaca gutiri na thĩna maũndũ no mega rĩu kũrakinyĩra thirikari ya America ĩrauga mũndũ ũyũ nĩ anyitwo tureherwo tumũthitange na ngwĩciria rĩu ũrĩa njokete kuona rĩu hau niho president augire speech-inĩ yake ati partner states nĩ mara share information ĩratũmire thirikari ĩcenjie meciria ũhoro wa contract ya nda ũndũ ũyũ no nginya kũngira kinyire ati thirikari ya America no nginya yambe ĩrute direct kana ĩrute rĩendekithia rĩrĩa andani makorwo magĩtwarwo nĩgetha mathitangwo nĩgetha rĩu president acoke o ikinya rĩu no ririkane Opiyo Wandayi kĩroko kĩu nĩambĩte akauga andani mena thĩna na kũnja ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere ithuĩ tũtirĩ na thĩna nao rĩu hau niho thĩna wanjĩtie tondũ ũguo president arekire ni angĩgirĩrĩirie nginya contract yo gũsainwo ona discussion icio ciothe no rĩu etekeiririe ũhoro ũthi na mbere hĩndĩ maũndũ mathũkire biũ rĩ nĩ thirikari ĩngĩ ĩrauga mũndũ ũyũ ti mwega rĩu na ithuĩ tukauga mũndũ ũyũ ti mwega o toguo auga rũcinĩ president nĩgetha auge afternoon ati nĩtũgũkanja ũhoro wa Adani minister wake arĩ harĩa bunge agĩtetera Adani rĩu ningĩ afternoon president akĩmũikia under the bus nĩguo tugaga no kĩrĩa important nĩ atĩ contract ici nginya thaa ici ndigwĩciria nĩ nganje tondũ president augire ndera ministry ya transport na ministry ya energy mambĩrĩrie process ya ũkanja contract deal ici rĩu rĩ kĩrĩa ta Kenya twetereire nĩ kuona gũkanjwo gwa contract ici na ciakanjwo nĩkĩ tũkũrĩha tondũ ta contract ya JKIA na nginya Ketraco macira ma contract icio matingĩcirĩrwo Kenya magĩrĩirwo gwĩkwo arbitration mabũrũri ma nanja koguo he handũ tũgũthiĩ nginya nja tondũ kwĩna arbitration clause arbitration iko London ndonire ya JKIA iko London no rĩu wega JKIA gũtuĩka contract diary signed ũguo no tuge gũtirarĩ na contract bado no ya Ketraco nĩ ya signĩtwo rĩu rĩ arbitration ĩgekĩrwo ku and cost nĩkĩ rĩu hau niho thĩna ũkirĩte ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkanja tuone nĩ yakanjwo arafu yakanjwo na njĩra ĩrĩkũ tondũ ĩngĩkanjwo nĩ ũndũ kambuni nĩoneka ĩna mathĩna ma bribery na maũndũ macio mangĩ contract no ĩkanjwo na thirikari ndĩkarĩhe kĩndũ tondũ nĩ ta arĩa makĩingĩrire contract na njĩra ya maheni no mangĩkanja nĩ tondũ wa kwaga kũhingia kĩndũ kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ gĩa contract no nginya tũrĩhũrwo penalties ũguo njĩra ĩrĩa thirikari ĩgũkanja nayo contract nĩyo ĩkuga kana nĩ tũkũrĩha kana tũtikũrĩha kwĩ Mũkenya rĩngĩ na mwĩroreri wa Inooro TV ũratwĩrorera harĩa nja no oria kĩũria auge atĩrĩrĩ process ĩno na twanaigua macira ma magoti-inĩ ũrĩa maikaraga mĩaka mĩingĩ ĩngĩoya kahinda ta kaigano atĩa hihi nĩ tuge kũringana nĩ gwĩkĩtwo arbitration ingĩ before hau thutha na nĩ gũtake mĩaka 2 mĩaka 3 imwe nĩ ithiaga mũno no rĩu kũringana ũrĩa thirikari ĩgũkanja contract ĩngĩkanja nĩ tondũ contract ĩyo nĩ yagararĩte watho thirikari ndĩngĩrĩha no ĩngĩkanja nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me thĩinĩ wa contract no nginya marĩrĩha tondũ mũndũ mũngĩandĩkanĩra nake kĩndũ akwenderie kĩndũ gĩtarĩ gĩake ucoke discover baadaye umenye baadaye ucoke uthie gukanja contract iyo ndwagirwo kumuriha tondu niwe wakuhenirie akiingira contract ite augite we ndarekaga corruption ndari na cira handu hangi record ciake ni njega then ugacoka ugakorora record ciake ukona hiya wakihenirie mundu abo kijangire hau kirago ne tugukorwo tugicokereria no mbere ndaya mururu wa Inooro TV ne ngatho no kiririkane tabarira ya uge waku ekinyanagira ne uge waku hingo iria turoka nginya hakunja na haria uikaraga nigetha tukaigua uge waku ndenda tuthie mweko mwe nginya kure county-ini ya Nyandarua Simon Ngure nake atumenyithie uria a Kenya marauga uhoro wigie ndereti ino yothe ya president akiuga bururi-ini urathie wega nao a Kenya maraigua atia gukinyiria rĩu Simon Ngure angĩkorwo nĩ ũranjigua
nĩ ngatho gũkũ nĩ mĩharatĩ kĩbĩbĩri thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua ũmũthĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũingĩ wa gũkũ hamwe na mũmbunge ũrĩa mũthure gũkũ tũkorwo tũkĩigua mawoni mao megiĩ gũthathaũra ndereti ĩrĩa ayumanĩtie na ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri kũrĩ bũrũri ĩrĩa akorirwo akĩruta mũthenya wa Aramithi kiumia kĩhĩtũku. Na karibu sana mheshimiwa, hihi mawoni maku nĩ marĩkũ makĩria megiĩ ũhoro wa gũkanjwo kwa kandarathi ici cia adani cirakoretwo cirĩ hamwe na thirikari? Reke tuge nĩ wega ũguo ĩrakanjirwo, no ningĩ mũtongoria wa bũrũri akĩanjia ndereti yake kũrĩa mbunge nĩ augire atĩ thirikari ĩno nĩ ĩrenda gũkorwo ĩ ya gũthikĩrĩria. Rĩu niĩ ta mũmbunge kana ona ikaria kĩbĩbĩri tũgakĩrigwo nĩ ĩragĩthikĩrĩria na adani ĩno nĩ erĩtwo o kabere ti njega, ona amwe aitũ tũkauga mohoro-inĩ adani ĩno nĩ ĩrenda gũthuthurio wega, tũkahana ta tũroerwo njũgũma. Kwoguo akorwo thirikari itũ nĩ ĩrenda gũthikĩrĩria nĩ ĩthikĩrĩrie na ũhoro wa ma, na adani ĩno akorwo nĩ kanjĩtwo tũreherwo maratathi tuone ĩraheanĩtwo ya mbia ici yakanjwo ũũ, tondũ no ĩkanjwo na kanua ĩcoke ĩgerio wa thutha. Wa mbere nĩ tũrerwo nĩ ĩrarĩ na ndeto cia thitima, nĩ ĩrarĩ na kĩharo gitu, kĩharo twĩyakĩire gĩa tene tene, ona njiaro na njiaro itarĩ ciaciarwo, nĩ ĩrarĩ na maũndũ ma thibitarĩ. Rĩu akorwo nĩ ĩrarĩ na maũndũ ma thibitarĩ na SHA ĩno aikari a matũra mararĩra no ĩrathi na mbere rĩ, ti gũkiuga adani ĩgĩkanjĩtwo mwena ũmwe na mwena ũmwe ndĩkĩrĩ nganje. Kwoguo ũkĩrĩ o ũhoro ũkĩrĩ na ciũria nyingĩ, no nyende kuga haha Inoro-inĩ nĩ atĩ niĩ ndiathire mbunge mũthenya ũcio, gĩtũmi o ta mũroti wĩ haha niĩ nĩ ndarotete atĩ president nĩ arĩaria ũhoro wa SHA, na aria ũhoro wa SHA nĩ arĩhũrĩrwo rũhĩ, na ndiendaga gũkorwo ndĩ ngwatanĩro na ũhoro ũcio. Ũndũ wa mũico nĩ atĩ SHA ĩyo ũguo kũratuĩka atĩ ta atongoria nĩ ithuĩ tũtarathomithia andũ, ũcio ti ũhoro wa ma. Ũyũ nĩ Mĩrĩ ena SHA, ũyũ nĩ Gacũkĩ enayo, ũyũ nĩ Mwaniki enayo, ũyũ nĩ Wacoro enayo, andũ aya othe mena SHA. Kwoguo rĩ tũtirenda gũtinda tũkiuga nĩ ithomo tũrenda atĩ gũthomithia andũ, kama SHA inang'oa meno twende hospitali ing'oe tuone, ũguo nĩguo tũrauga, kama inang'oa macho ing'oe tukona nĩ eka, no ti kwĩrwo atĩ tũbatie gũthomithia. Rĩu ndamũthomithia rĩ ndamũteithia naki. Thengio, tukorwo tukĩigua hihi mawoni ma aingĩ a gũkũ hihi megemaini na ngarama ya mũtũrĩre. Bũrũri ndũrathiĩ wega. Wa mbere akorwo nĩ bataraitha ĩyo, last year twareheirwo bataraitha ĩgĩkorwo nĩ bataraitha fake, koguo nginya maciaro magĩkorwo ti mega, mĩgũnda itũ andũ aingĩ magĩte mbegũ nĩ twaitĩrĩire mĩgũnda, bataraitha ĩgĩkorwo ndĩnagĩrĩra, mbegũ icio twaitĩrĩire ciothe igĩthira. At least president maũndũ marĩa araria nĩ akorwo na guidelines njega, atari arĩa maramũtara mamũtare wega, tondũ ũmũthĩ arario rũcio akagarũrũka kario. Nĩ ngatho hihi tũrigĩrĩrie na ũmwe wa mũthuri wĩ haha nĩgetha agĩtũmenyithie hihi ndũmĩrĩri ĩrĩa president akorirwo akĩheana mũthenya wa Aramithi, inyuĩ mwamĩkuire atĩa mũrĩ ta aikari a gũkũ itũra rĩa Mĩharatĩ? Ithuĩ ta aikari a gũkũ Kĩbĩbĩri nĩ twakorirwo twĩna thĩna mũno, na nĩ twakorirwo tũkĩenda mũno maũndũ marĩa twa expectaga na njĩra nene president address, ona nĩ agerire kamwanya gatagĩrĩire, tondũ maũndũ marĩa marahĩngĩca mwananchi kana maũndũ marĩa Wanjiku arabatara gũkorwo namo ithuĩ timo president yarĩrĩirie. Tagwo Ruben na gwitũ nĩ wa Njohi, ambe tũcokie ngatho kwĩ mheshimiwa nĩ tondũ nĩ arambĩrĩirie gũtwakĩra thoko, no twĩna guoya tondũ thoko nĩ ndũgamu, tũtiũĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire ĩrũgame, tondũ tũrona maũndũ mambĩrĩria magacoka makarũgama. Nĩ ngatho, ũcio nĩguo woni wa aikari a gũkũ Mĩharatĩ, na no tũgũkorwo tũgĩtonya matũra matiganĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩigua hihi uge wa Wanjiku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa president akorirwo akĩruta kiumia kĩhĩtũku. Kuma gũkũ Mĩharatĩ, Kĩbĩbĩri, kaunti ya Nyandarua, ngũcokeria Mwaro studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Muno Simon Ngure kuma kũu mwena wa Nyandarua, na mwĩroreri-inĩ ngũgũtarĩirie atĩ mwena ũyũ ũngĩ wa studio tũgũkorwo na ataramu erĩ wa gĩthomo na wa ũrĩmi, na kwa ihinda rĩrĩ wa ũrĩmi nĩ akinyĩte gũkũ thĩinĩ wa studio. Peter Gĩkonyo, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ, karibu sana kwa Inoro TV. Asante sana. Na tũkũingĩra ndereti-inĩ president gatagatĩ ka maũndũ marĩa arĩrĩirie nĩ ũrĩmi na nĩ ahutirie ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa, na kũringana na ndũmĩrĩri yake nĩ atĩ ũrĩmi wa kahũa kana magetha ma kahũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mongererekete, na ngũgĩciria magetha kuongerereka magĩrĩirwo kũringana na mũrĩmi gũkorwo nĩ agĩa na ciringi nyingaingĩ mũhuko-inĩ wake, nĩguo kũrĩ. Thengiũ mũno, na nyambe ngeithie mwĩroreri wa Inoro arĩ hothe arũma, na njoe mweke ũyũ
njuge muhera ni undu wa gutuka ndacererwo njuge kuringana na mĩario ya munene wa bũrũri ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa ũrĩa ndĩronire aria kana ndaiguire aria aririe ũhoro wa matanya ma ũrĩa kahũa gekuongerereka kuma 50,000 gũthiĩ kĩndũ 200,000 no ũhoro ũrĩa wa mani atĩrĩrĩ itũmi iria iratũma kahũa kongerereke rĩ itirĩ iratuĩka cia gũkorwo ikirongorerio ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩtũmi kĩmwe nĩ tondũ arĩmi a kahũa kaingĩ na kaingĩ makoretwo makĩona bataraitha ĩyo ĩretwo ya subsidy mahinda marĩa ĩrĩ njerere. Na koguo rĩrĩa kahũa gatuĩka nĩ gacererwo gwĩkĩrwo bataraitha, ta rĩu ũngĩkorwo ũkĩra bataraitha nĩ ũndũ wa gũciarithia kahũa rĩ, kaingĩ twĩkĩraga kĩndũ mĩeri 5 nginya mĩeri 6 wetereire harĩa kahũa gagakorwo gakĩrutĩra kĩro. Wa kerĩ nĩ atĩ kwĩna magarũrũku mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩera. Ũgakoraga kahũa rĩ hĩndĩ ciothe nĩ kũrara gũkaura kahũa gagakorwo nĩ kararuta kĩro na gakorwo gagĩciara. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ matanya marĩa ũrĩa kahũa gatuĩkaga gagakorwo nĩ kahĩa gakagĩa na stress gakaruta kĩro kĩingĩ, ũndũ ũcio nĩ ũrakorwo wĩna thĩna. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ kahũa to bataraitha tũbataraga, kahũa nĩ tũbataraga bataraitha, nĩ tũbataraga ndawa, na nĩ ũndũ ũguo rĩera rĩrathiĩ rĩgĩcenjagia rĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno mokĩte ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya kahũa na tũnyamũ tũrĩa tũngĩ tũthũkagia kahũa nĩ tũkoretwo tũkĩingĩrĩra mũno ũhoro wĩgiĩ kahũa-inĩ. Na koguo nĩ kuga atĩrĩ tũngĩkorwo nĩ tũkwenda gũcenjia thoko ya kahũa rĩ to kuga ũhoro wa kũrehe bataraitha, tondũ no ũrehe bataraitha na ĩkĩrwo tĩri-inĩ ũtaramenyeka tĩri ũcio ũrabatara kĩ. Koguo no njuge atĩrĩrĩ nĩ wega kũrehe bataraitha no nĩgetha tũkinyanĩrie muoroto kana kĩroto no nginya maũndũ marĩa mothe tũrabatara gwĩka kahũa-inĩ tũkorwo tũkĩmakinyanĩria. Na kũmakinyanĩria nĩ kuga atĩrĩrĩ hakorwo na mũbango mũrũmu wa kuga tũgũkorwo na bataraitha, na bataraitha nĩ gũkorwo na bataraitha ya gũteithĩrĩria ũhoro wa gũciara kahũa na nĩ kũrĩ iria ciĩtagwo top dressing. Na bataraitha ĩno ya thogora wa thĩ mũrĩmi nĩ arareherwo bataraitha ĩrĩa ĩratwarana na kĩrĩa ararĩma. Hau nĩho hena ũgwati ũrĩa mũnene mũno tondũ ta rĩu niĩ no njuge atĩrĩ niĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa na niĩ bataraitha ĩyo ndicamanagia nayo. Bataraitha ĩyo ndamĩonire ngwĩciria ihinda rĩa mbere ngĩona mĩhuko yarĩ mĩhuko 3. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩma nĩ kũrerwo arĩmi nĩ monete bataraitha no nĩ tũkwenda twĩke makĩria ma kuga rĩ tuĩrie na tũthuthurie tũmenye atĩrĩrĩ arĩmi aya tũrauga nĩ marona bataraitha ĩno nĩma nĩ bataraitha ya kahũa. Tondũ ũrĩa gwathire na mbere nĩ atĩrĩrĩ Gathoni, rĩrĩa gwekagwo mapping ya arĩmi rĩ kuoirwo data ya arĩmi thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo household. Na thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ gũtofautisha mũrĩmi wa mbembe na mũrĩmi wa kahũa na mũrĩmi wa ng'ombe in the household kweragwo we ta mũrĩmi rĩ nĩkĩ nakĩo ũrĩmaga. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ no korwo kwĩ mũrĩmi wĩna ũrĩmaga kahũa no kahũa gake ke mũkĩra wa barabara na koguo gĩkorwo gatikwonekaga rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũkoyaga data rĩ tondũ rĩngĩ araria na mũndũ ũkĩkĩtie tũmatuko kana mũndũ ũkoragwo mũkũrangu rĩ kũrĩ rĩngĩ information ategũkorwo akĩheana. Na koguo rĩngĩ wa data ĩrĩa thĩinĩ wa mĩtambo ya thirikari na data ĩrĩa ĩkuo tondũ ta rĩu nĩ koraga kũratuĩka kwĩna arĩmi 450,000 no data ĩrĩa ĩraheanwo nĩ thirikari rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũmbũyagia kahũa rũrauga nĩ 1,200,000. Ũguo nĩ ũkuona hena thĩna wa ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo information kana data ĩrĩa ĩrahũthĩrwo kũheana mwerekera wa ũrĩmi wa kahũa. Na koguo tũkauga atĩrĩrĩ nĩma nĩ tũrona thirikari ĩna wendo no wendo ũcio nĩgetha ũkinyanĩrie na gĩtuĩke kĩroto kĩrĩa nĩ gĩakinyanĩra rĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekũbatara gũkorwo magĩkwo. Tũgũcoka kũrĩ we Gĩkonyo twambe kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Janet. Janet nĩ ũgũkoretwo watũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩthumbũra rũhonge rũrũ rwa gĩthomo na gatagatĩ ka maũndũ marĩa president akoretwo agĩtetera mũno nĩ mogarũrũku makĩria maya ma gĩthomo gĩkĩ kĩa university kũrehe mũtaratara mwerũ wa marĩhi tweherere ũrĩa ũngĩ warĩ wa HELB. Agatarĩria atĩ ũyũ nĩ wa kũrehe ũigananu tondũ mũrutwo ararĩhĩrwo kũringana na ũhoti wake kana ararĩha kũringana na ũhoti wake. Ũigananu ũrĩa mũbango ũyũ ũratanya kũrehe nĩ ũkũhota gũkinyanĩra? Nĩ wega nĩ kũnjũria kĩũria kĩu nĩ tondũ he kĩũria kĩmwe ndĩrenda kũria president ararehera ũigananu
uigananu ucio rauga ararehera tondu andu aria ararehagira uigananu ri ni wacio maramurire atiriri tutikwenda ni tondu o enyewe matirona uigananu ucio ararehe na nikio uiguaga decisions no muhaka ciume kuri andu o enyewe andu anyinyi matingikara handu haria kametha-ini moke mamwire atiriri this is what is good for you ne wega maikare thi to ni kuri place ya thinkers in everything no maikara thi ri maheo feedback ta ya kuga atiriri ati ithu tureciria na tureciria no muhaka gukorwo kwina guthikaniriria nduga gukorwo kwina guthikaniriria ni tondu mwaka uyu wi wiki ciana 14 citinahota kuingira university tondu ugaruruku ni urekirwo wa maundu maingi muno thiini wa funding situation ino ya university ugaruruku wa mbere ri ni ati president ni aheire vice chancellors wiathi wa kuga tatwire ni mbeca cigana mugirihia muikarathi uguo mweciria ri mureciria for example guthomera medicine ri kungima mbeca cigana na ngurie president atiriri na ntunaga wi mugiri ndungihota nawe wika analysis ya kuga atiriri ungira tari witawe ungiurio ukwenda kuriho mbeca cigana ri ungiuga mbeca cigana ndo imagine all your kwenda riu ha niguo hathire na mbere na part of the problem ya funding model ni kuga ni atiriri ni ati cost of programs niretekeririo guthie iguru muno na athie iguru muno ri hau hakoranio kiuria kia atiriri twita bururi wa Kenya ri ni tureciria turerwa ati guthomera medicine thiini wa Kenya ni ciringi 700 in fact dental surgery ni ciringi 700 mathate 80 no president ni aracokira ikarathi na vice chancellor araria nao na aramera mamuhe discount na maramuhe discount ya 15%. Aboigira hau hakwuria uraheo discount niki uraheo discount ni tondu kai ici ukugete itauma based on factual discount ya 15% cost ya 15% ri no urariha riu hau ukona ugekira question mark ya mbere ati ha he mundu urahenia mundu uri ungi iko 15% discount ri igagiuka 600,620 ni sawa no riu no mwaka tuyuria atiriri ithu turarihia 620 makerere mararihia atia itoto ithu turathomithia dental surgery Kenya itu makerere mararihia atia University of Dar es Salaam for example mararihia atia Rwanda University mararihia atia ugakora wathie kundu na kundu mararihia nuthu itu koguo hau ri no muhaka andu maikare thi na marie na mauge atiriri tukurihia mbeca cigana ni tondu mbeca iria tukurihia cia kwerikana atiriri cost ya guthomithia education for example ni ciringi 140 decisions ici ingĩ ciothe cia thirikari ri cie based on igana rĩrĩ rĩa 40 ukuhorunirwo mbeca cigana thirikari igucommit mbeca cigana no tutambite kwamba kuhingura tuhingure turie murarihia ciringi 600 ma 20 ni tondu ciringi 600 ma 20 ciina kesi na nikio ndĩrauga atiriri a Kenya thaici mena mweke munene muno through committee ino ya formirwo ni president na by the grace of God demo member wa committee iyo koguo ni ciuria ici ndiroria ni ndiraciuriria ku thiinie ngauga atiriri tari rutwe muhiano wa Moi University for example university nene fiu kuria ndathomeire nie na andu aingi makiri ma Kenya no ugaigua atiriri ati ni mathire magigura kambuni anga yake yaumiria anga bilioni cigana akahekire bilioni wigiririki thiini wa universities ri wiha kai manage university ri gwagituika tofauti na manage maundu maria mothe mangi me Kenya vice chancellors ni matiga gukua wa Kenya uguo mamakuite in fact ni thoni nene muno at the most learned people neo mara mismanage institutions makiretwo ginya ni secondary school teachers no ni jwe kire gitumite makirwo ni secondary school teachers ni tondu thiini wa secondary school ni gucagura gwa ciari magatuika a board of management of the school koguo headmaster ndangirugama muthia mwire twagura bathi okaga kamba koria board of management ni representatives ya ciari chairman mundu rasaini besha ni representative wa muciari ni we chairman wa board what happens in the university ate ithu turia ciari turute besha
ciana nacio cikuithio maroni macoke kamite kanini kando ati macagũrĩtwo ni president maikare haria neo makuria mbeca ici neo magatwira riria makenda gutwira uria mahũthĩrire mbeca tondu audit report itire haha they are not made public tha ici nĩ ndĩrego kwĩna forensic audit ĩrathiĩ na mbere niĩ nawe na nĩ ithuĩ tũikĩtie mbia university ĩyo rĩ tha ici nĩ marauga atĩrĩrĩ we bail out Moi University ati tũme bail out tũrame bail out tondu niki tutikwenda guikia mbeca irima tutangihota kumenya watu kuingira irima riu rero atiriri ehe ugakora mandago rugamite hau agakwira ehe this is our community eno ne university itu agiko mwishi wa Moi University is a village polytechnic ri muthitigi gwita ciana cia Kenya ngima mutiete cia gicagi kianyu nigetha mukaranagiria kou kwanyu nio mamenyerete mismanagement iyo yanyu nigetha riri tukorona uigiririki Moi University ni hiteirie ciana na ti Moi University hiteirie ciana ni utongoria wa bururi uria wikuo aikorwo fiu report ile turona thini wa media ate mismanagement ya muthemba tocio ni thite na mbere ri VC ni kiareka umuthi giteini ni kiareka umuthi he could have resigned angoda ko resign there is an appointing authority he should be sacked by now council ya Moi University muikare the mu supervise bad decisions na ucio niguo nduria uhotometie utongoria thini wa Kenya ati andu maga supervise bad decisions no ni moya tiriri utire consequence one mwe gutukora consequence ni riko gutukora ona milioni 300 ciora ri niki gigathi tiga gufutwo gafutwo wira ri aiko hari milioni 300 ni wetemera ciaku 50 ri ona ngifutwo wira ri ukiri na hadhara kweli nduri na hadhara na niki nduruga warora speech ya president ni kwi maundu ndirona president ndaratwira tondu riri uhoro wa Moi University etereire Moi University igakinya ku nigetha oikinya etereire igakinya ku nigetha oikinya tuikarite uguo ri gwi ciana ciromira ku gwi ciana cie 6th year no mathomete miaka kenda ku gwi ciana cia admitro first year maikarite mieri iringa matari mona mwarimu ciana icio itari cia thoma koguo we president ukirite na your indecision umenye he ciana ira affectwo uhoro cio go wikira illustration ya riri akenya manegenire na makinegena uhoro wa finance bill akirete akiugaga ne toguthi na mbere mwisho nigetha finance bill egweri twathikire ciana cigana ni ciana nyingi muno twathikire rora maundu ma ndani akenya nginya makiandamana makirurungana akenya maturite maritie akirete ogu akirete ni arokire kuigua ati agithikiriria America riu ndiramenya maundu maya ka tuli baguthia America tuwakenegena America nigetha America yari president agagika tega kiaria but direda kwira president in your state of the nation address we are seeing a lot of indecision nituguka hau Janet no tuguthi na mbere na ndereti no na makirio twire kamite-ini yo ni ciuri iriku cireyumiria ciegie maundu maria marathie na mbere ruhonge-ini rwa githomo kwa hinda riri mwiroreri tukwamba tuthie kuria matura-ini na tuguthie mwena wa Kigumo county-ini ya Murang'a kuria turanyitanira na mwandiki witu wa mohoro Joseph Wachira Gatho gakwamukira na njira njega muno makiria mwena ucio wa studio na tugithi na mbere na guthurima miario ya mutongoria wa bururi kuria arariirie kuma bunge ndi mwena wa Kangari guku ni kumwe gwa kuria gukoragwo no urimi na njira nene kwanjia urimi wa mahiu guthii uguo nginyagia macani na kahua gwenda kuigua kuma kuri we kuhiriria guku ni gwa session ya Inoro TV president akiuga urimi ni ugacirithitio ni thirikari yake hihi we guku macinani ni uraigua horo ucio Ye gutiri undu nyonete ono mwe ekithiritwo ni Bethi Wangari na gutiri undu ono mwe ahingagia ona angiuga uriku kana uriku iria ti macani kahua maundu mothe magutika undu ahingitio na kare kwa muhiano we hihi ni iria kana ni macani urimaga na bei kana thogora ukoretwo hana atia ni handi kuguraga no ngigura ri ukoraga yani uria atwirire ona tiguo thogora uria igire ugakora maundu make mothe gutiri undu ugaga ukahinga ni undu wa maheni wothe ku gutiri undu wake tugetikio uriku kana uriku ta iria hihi mwehokete kana mwerirwo mbeca cigana hihi ciringi 50 price ni 40 45 ona 30 something Thank you. Jetikiria jarie na muthuri ungi kuhiriria haha guku ni Inoro TV wi murimi wa maundu mariku na hihi ni makinyaniirio to uria kweraneiru hihi nie njitagwo Kimani Hamaritwa makwa na ni magamacani na gutire kindu na kimwe thiini wa thirikari ya Ruto tungigacithithia hario tondu atwire fertilizer subsidy ndatuheire ithu taremia macani turarengirwo mbeca turatuga utari kindu cigana hihi ni turarengirwo mbeca nyingi muno tondu twaheo fertilizer gwatuikite ntukuheo subsidy na tutiaheirwo riu murimi aracokirwo muhuko ararengwo mbeca cia fertilizer
twiririe nawe murimi ni ukunjira maritwa maku no rimaga kina thirikari ni kinyaneirie maundu maria president arauga. Gitagwo Julius Dube. Mundu ucio aragia maundu maria atareka na nĩ twathingirwo tondũ mũndũ ũcio no ciĩranĩro wanyita aikaraga marakoiga tarĩu okire gũkũ na rũgongo akĩaria ũhoro wa barabara ya mau na ndakire ndĩrĩ yakwo ĩngĩ yahingũrirwo haha karinga kĩanda ũgĩthiĩ na ikũmbĩ matinga atigire moka magĩcoka magĩthiĩ na matinga ũrĩmi naguo tarĩu fertilizer nĩ ĩracererwo mũno tarĩu fertilizer nĩ hĩndĩ ĩrokire na fertilizer tene yokaga tene nĩ wanyita. Amaretwo njĩtagwo Geoffrey Karanja ndĩrarĩ mwendia indo ici cia thoko na ndĩraremirwo nĩ kwendia gũciendia tondũ kinya agũri matirĩ na kĩndũ mũhuko. Rĩu niĩ ona thiĩte kũruta wĩra wa kwandĩkwo na ndĩrarĩ na wĩra wa thoko no nĩ nemetwo nĩ gũmĩtwarithia na mbere nĩ tondũ gũtirĩ andũ akũgũra gũtirĩ matirĩ na kĩndũ mũhuko. Niĩ ũhoro wa ta thogora wa indo ta irio cia mahiũ na bei ya macani na iria ũhana atĩa gũkũ? Iria nĩ atwĩrĩire nĩ cigũkinyia ciringi 50 na icio no ciĩranĩrwo tondũ itirĩ ciakinyanĩra no ciĩranĩrwo twĩranagĩra. Hamaretwo niĩ njĩtagwo Kahara wa Kairia nĩma ndĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ ikoragwo ngĩkĩrĩma na mũno ngoragwo nyingĩrĩire ũrĩmi-inĩ wa mahiũ na no njuge atĩ woka ũhoro-inĩ wa ũrĩmi wa mahiũ niĩ ndĩ ũmwe ngũraga raw material ngetukanĩria no raw material ikoretwo na goro mũno itiragũrĩka na ndirona thirikari ta ĩratwĩciria gwagĩũka nĩ ũhoro wa gũkorwo nĩ ta magoti mau makorwo makĩgũithagũithio nĩgetha ona ithuĩ tũrĩ arĩmi tũgakĩhota gũkĩgũra raw material na bei ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha mahiũ maitũ magĩkorwo marĩ nĩ ngatho na nĩ uge wa arĩmi matiganĩte ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Kangarĩ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a ngũcokeria mwaro niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Muno Joseph Wachira kuma ku kaunti ya Murang'a nĩ mawoni ma mũingĩ marĩa tũrathiĩ na mbere na kuoya maũndũ-inĩ matiganĩte marĩa tũrathathaũra megiĩ ndũmĩrĩri ya president ĩrĩa arekereirie kiumia kĩhĩtũku. No kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba twĩkĩrie o hanini no nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti tabarĩra-inĩ ya Uge Waku. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Reach for the skies na 100% prepare bonus on shabiki.com. Deposit dough on your casino account na upate up to 10,000 Kenya shillings in bonuses instantly kila time ukitransfer na uendelee kushinda on Aviator, Aviatrix, JetX, Comet Crash or on any of your favorite casino games. Usiachwe nyuma mtu wangu. Enda extra rounds na 100% prepare bonus on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Waka container itekaga time nini muno. Ugukorwo na nyumba yaku in 21 days. Udoko need foundation no pillars yo okuiga ithathatu
baria container iguka guikarira na pia ndukuthumbũrana na mabundi tondu ningi containers Kenya megukuretera kindu complete. tugakwamukira oringi mitambo-ini mwiroreri tugithie na mbere na ndereti ya guthathaura ndumiriri ya president iria ararekereirie kiumia kihituku igie haria bururi uri maundu-ini matiganite. Mwena ni twakorwo tukihutiriria maundu megie githomo, ni twakorwo tukihutiriria maundu megie urimi o uria tuguthie na mbere naguo. No mutaramu witu wa githomo Janet Ouko ni amba guthie ni anyitwo ni kaundu atangiahota kurigiriria, no tuguthie na mbere na ndereti makiria igie urimi wa kahua na haria ukinyite. Uyu ni urimi wa natongia aingi, no kuringana na makaya maria makoretwo na arimi amwe ni gukwa marakua ngoro. Tugukorwo tugicokereria nigetha tumenye kana arimi no mahote kwiribariba na mahote gukorwo magiteithika ta uria mateithikaga miaka ya na hau kabere. Mukira uria ungi wa studio Gishimo Joseph ari na wakiri uria uratuteithiriria makiria gutaukirwo ni uhoro wigie kandarathi iria thirikari ikanagirira na honge kiumbe. Gishimo, mwarano wako. Kirago wa thuta niwe tukiri nake muthenya wa umuthi na tuguthie na mbere na kwaririria ndeto citiganite ciegimaine na ndumiriri ya president kiumia kihituku. Andu aingi matire marataukwo wega uria maundu marathie na wakiria kiriha nigetha tuteithiririe na ndeto yo muno makiria, na ndakorwo ngiona ati Bill Gates ni umwe wa onjoria aria marokite kuonjoria thiini wa bururi wa Kenya ni arahetwo wakiri kuringana na kiria maugaga ati ni immunity akihana ta embassy no aingira bururi-ini riria arenda no aume riria atarenda. Undu uyu ndaigua igoti ni ria kanja wathie atia hena shira ni hindi dona update hena shira urafairirwo ni LSK Law Society makiuga watho ucio wambe ukanjwo no riu shira ugithi na mbere ri igoti ni ria heana kotondo muthi rucine kuga wambe uigwo kando twetereire shira uthie na mbere uguo immunity icio ni ciamba ugitiri ucio wa kiwatho ni wamba waigwo kando nigetha shira uthie na mbere ate ngiraga enda akauma enda akaheo kwenda ni ta embassy ni hena immunity nyingi na mundu tocio ona kumuthitanga nduri muthitanga riu maundu macio ni marari na thina munene na twitakia makia mawakiri turona tuthigotini. Haya riria tugucokia mwaro mwena uria ungi gwi gathoni na gikonyo to no murimi na ni agikoragwo agikuruhana na arimi a ng'ombe ni agutwira uhoro wigie cindano icio cirathecagwo kana we ni iguite kaundu kwao. No tugithie na mbere wakiri ungirora wega muno makiria mwaka uyu wothe na rungu rwa president William Ruto maundu maria mothe akoretwo agika kuma oya wabici finance bill wegiuka ikigwa maundu maingi akoretwo agika agacoka ningi makahana ta mamu mathutha matirathie wega ugathio akoyaga ihinda rinene gwitariria uria areka ukira kurutira muingi wira ni atari kana kurathie ate ni darora maundu macio mothe oguo wagweta kuma 2022 maundu maria mothe makoretwo magiko president akagarura ni angiagiriria maundu macio tene muno. Finance bill ni eriru andu makiuga aca tutikwenda akiuga no nginyethie bunge makirwo I'm watching you ndiramurora no go vote no magitindikiririo makihetukia no ni rogora gwathire na mbere andu anake itu makihorwo mundu wothe ni aumirire barabara-ini arafu mwisho gugithia atia igikanjwo owe mwenyewe agikanja riu ona he kaundu kugweteta hau mbere MP aria mehura githuri ati ni mekuhetukia no macokire magithie State House finance bill ya tuika ndego saino makihura makofi maikarite hau riu gakirigwo atiriri no wamenya akira mahetukagia uhoro tariu uhoro wa Dani ito gukora githire nigiuga wabici ya president ni gukora na advisors na ona president agigira tawo president Ruto aigire 2022 kwina civil servants
mena ugi muingi muno makoragwo ku thirikari-ini no ma advise aka president na kiagoka ni akoragwo ahetwo rutha rwa kuthondeka committee yake advisors nenao wa gender wa security wa economic acio the nao no riu ri ndikikana ni maki mu advisaga wega na oko ni mu advisaga wega ri ndikikana agikaga uri advice tondu maundu maingi ona to nginya ukorwo thomete muno ni ukuona hati hega ona politically ndikikana no gwetio ungirora kurathi na mbere nginya tari weekend ino irahetukire gi siasa uria kurahanaga Mount Kenya ni ukuona ndukwenda kwirwo uhoro wa ku impeach deputy president Rigathi wa Gachagua mari mahitia manene muno gi siasa tondu riu twina former deputy president makiugire ati tungigakinya 27 andu ni megukora mariganirwo asha riu katari hindi mundu makihiuhite biu ira Murang'a kurathire atia arafu riu hena riu former deputy president da report gwe president ni mundu wina power ena influence arafu raia tigenu ugo marona mundu oni uriku ni mundu gwitwo Rigathi haya ona riboti-ini icio twathoma tuona riu gabara karia keho ni gatagati ka deputy president Muhagure na deputy president uria wegite-ini bas riu mundu wina advisors kana mundu ukoretwo siasa miaka mingi no nginya ungionire deko gukaumira o riu natigo ucio ta wiki imwe thiru uguo gukoretwo na haro ya thirikari na kanitha nungianjia haro na kanitha tari umuthi ndungianjia tondu andu aria makoragwo na wananchi o muthenya ni andu a kanitha na ungigwa andu a kanitha magikwira andu maundu matirathie wega thikiriria andu acio a kanitha tondu mathiaga kwi mutungatiri every Sunday every Saturday ona Jumatano ni makoragwo na ngwataniro ni maragia maundu maya mothe uguo kanitha yauga atiri handu haha ri rora horo wa SHA rora horo wa cost of living mutongoria mwega wagiru guthikiriria na urore maundu macio president akiaria kaingi ni turona nginya akiblame honge citiganite cia thirikari ta wiki igire thiru uguo kana kahinda gathiangu uguo ni turonire agiukirira muno ruhonge rwa ucirithania ruria rwi rungu rwa executive akimokirira na njira nene akimera hihi ona inyu ni muranguithia ndatwara bururi uyu macira marehwo mugathio hihi nitakwira andu ikayo uria ndirenda onani riu maundu mangiri ona ngirora hindi ya thirikari ya Uhuru Kenyatta na niwe wari wa mbere gwathana na katiba ino njeru katiba yaramirie mihaka muno ya macira gutwaro igoti-ini na kindu giothe president ona Uhuru ekaga ni giathiaga igoti-ini public interest litigation gikwo nyingi muno riu nake president no nginya korwe hariirie gukorwo na macira macio uguo bunge yenda policy imwe kana mawatho matigakanjwo ni irute wira uria kwagirire to hinde mukihetukirie watho hatari public participation ri mugwika atia judiciary ri ndire kwirute wira wayo na kindu giothe kiega thirika igoti ni rikuhetukia no kiria kiuru na ke president agetikira hindi ria akirwo ni igoti maundu ti mega wi wakiri no kiuria ugucokia tanathie mwena uria gwi Gathoni no twambe tuthie nginya kuria county-ini ya Naikuru uhoro wigie president ni arakiugire uhoro wigie njuragano cia atumia bara cia kimucie ni ciongererekete na arakiambia campaign ya thiku 16 ya guthomithia muingi na gutigirira ati ndeto ino ni kuhuka kaimana tuthie mwe kwa kwi Robert Wamaina tuigue uge wa aikaria Naikuru ni ngatho mwena wa studio noguo watariria ni ati kuri na walk area igukorwo ikianjiriria rucini ruru kuma mwena wa railways yunganitie athuri na atumia mbeu njithi gatagati-ini ka aikari angi a guku Naikuru merekeire gatagati ka mucii wa Naikuru kuria megukorwo makiruirira kana gwitia kihoto gia kunina bara cia kimicii no imwe kwa imwe reke ngorwo nginyitirana na amwe anyitite mithiini wa mihango eno umuthi tuigue hihi bara cia kimucii twakinyiriire ha kugikinya
kinya nĩ kuongerereka mbara cia kĩmũciĩ gĩkinyeria gĩko ta kĩrĩa tũrarĩ nakĩo gũkũ na ikuru kĩa mũndũ gũthecwo na kahiũ. Njĩtagwo Assumpta Wangui wa Mũirũrĩ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũreyumĩria tũthiĩ walk nĩgetha tũkorwo twĩna kanya ga kuonereria andũ othe na kũmaha macica atĩ to nginya marũe nĩgetha masolve mbara cia kĩmũciĩ, no maranĩrie nĩgetha masolve mbara cia kĩmũciĩ, no makĩrĩrĩrie wendo nĩgetha manyihanyihie. Thank you Robert kuma kuria mwena wa Naikuru. No nĩ tũgũcoka kũrĩ we ihinda rĩtarĩ kũnene mũno makĩria na ũhoro wĩgiĩ mbara cia kĩmũciĩ. Nĩtũraiguire president akĩambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thikũ 16 wĩ ta wakiri. Maũndũ maya nĩ mongererekete na njĩra nene, kana nĩ meciria andũ menamo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekuo? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Kwĩna ũhoro ũcio wa andũ mena stress. Na he kaũndũ kũnjĩrĩte atĩ kwĩnao marakarĩire thĩiniĩ, kwĩnao maronania. Tondũ rĩu rĩ ota kuona mũndũ aikarĩte haha sawa mwaria nake na mũtigane o wega biũ, no ningĩ wacoka kũigua kĩndũ arekire ũkarigwo ai ũcio no wakiri nakiri harĩa mũndũ mwega. Ũgakora andũ mena marakara na thĩiniĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa economy tarathiĩ wega ona kũrehe irio kũrĩa irio meal 3 andũ angĩ mararĩa rita rĩmwe kana ona makaga kũrĩa. Rĩu andũ mena pressure, andũ mena stress na nĩkĩo maũndũ macio marathi monekete ũguo. Arabu ningĩ kuona wathi kũ report ũgũthiĩ report kĩndũ gwa borithi ũkore gũtira investigate mũndũ nĩ athii igoti-inĩ atwarwo igoti-inĩ ageka maũndũ ũkaigua nĩ araumire. No na rĩu kwĩna frustrations nĩkĩo nginya ona wathi bara thikũ ici tũrarĩ na andũ angĩ maranjĩra rĩu ni mũndũ agũtha ahutia ngari yakwa tũgũikara hau tũrĩkanĩrie hau tondũ gũtwara maũndũ mbere rĩ ũkũhũthĩra mbeca nyingĩ. Nona rĩu nĩ systems processes na systems cia kũruta wĩra rĩ rĩu andũ manjagia gũthiĩ lawlessness na rĩu nĩ level ya thĩ ya lawlessness. Twetĩkĩria maũndũ mathiĩ ũguo megũthiĩ ũguo ma escalate rĩu nginya tũgĩkora rĩu nginya nĩ kumire haro. Ũguo nĩ wega thirikari deal na maũndũ macio o ũguo maraumĩra maninwo marĩ manini. Rĩu nĩ kũraheanirwo milioni 100 cia kũhũrana na ndeto icio. No rĩu rĩ ndikĩũĩ nĩkĩ kĩrathi kũhũranwo nakĩo tondũ okorwo he mũndũ ũrekire kĩndũ rĩ ndanyitwo atwarwo igoti-inĩ acirithio. Nĩ wega gwĩka sensitization yes, no reke tuone andũ aya mareka maũndũ maya rĩ nĩ manyitwo after this 16 thikũ 16 ciathira twĩrwo tũranyitire andũ 10 tũtwarĩte andũ igoti-inĩ ciro nĩ ũra investigate. No gwĩka road show na maũndũ macio mangĩ hatarĩ kũ deal na mĩri ya thĩna ũcio gũtirĩ kĩndũ tũreka. Thengio wakiri na no tũgĩthiĩ na mbere. Thengio wakiri Kĩrũga wa Ndutako na no tũragĩthiĩ na mbere na ndereti itũ tabarĩra-inĩ ya uge waku. Nĩ ngatho inyuĩ mũranyandĩkĩra ndona nginya handũ hetagwo wa Njohi kũrĩa Kĩbĩbĩri nderwo atĩ mahingũrĩire ceceni ya Inooro TV mũkawa wĩtagwo Ngumo Hotel matongoretio nĩ Kariba. Thengio na ona kũrĩa Kikuyu nĩ ngwĩrĩtwo nĩ marerorera na njĩra nene mũno makĩria. Twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ gwĩ Gathoni. Gathoni mwena ũcio wa studio tũkĩigue ciĩgiĩ arĩmi ndaigua nĩ megũcanjĩrwo ng'ombe citige kũruta rĩera. Thengio mũno Gĩcimo na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kaũndũ Gĩkonyo egũkorwo akĩhutĩrĩria tondũ nĩ tũĩ nĩ akoragwo akĩaranĩria na arĩmi kwa hakuhĩ mũno. No tũgĩcokereria ici ciĩgiĩ kahũa, Bwana Gĩkonyo nĩ ũgũtũtaragĩria ũhoro wa mathĩna marĩa marĩ gũkũ rungu marĩa matangĩamba gũteithũrwo mũrĩmi ndangĩgunĩka kumana na ũrĩmi wake. Na tondũ tũtũraga tuonaga mogarũrũku thutha wa mogarũrũku na kĩndũ ta kahũa nĩ kĩndũ kĩrehagĩra bũrũri wa Kenya ũtonga mũingĩ, nĩkĩ matamũrĩkagwo na kinyi kana nĩ kũmenyekana matamenyekanaga? Thengio mũno. Ngwĩciria thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa, kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ thirikari nĩ kwenda ĩteithie mũrĩmi, no rĩmwe ndĩkoragwo na gũtaũkĩrwa. Ndikwenda kuga nĩ gũtaũkĩrwo ĩtataũkagĩrwo, no rĩngĩ gũgakorwo kwĩna mwĩkĩro wa maũndũ ngũrani na ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩtũmi nĩ kĩa mbere nĩ gĩkĩ: kuma tene rĩrĩa mũrĩmi wa kahũa akoretwo akĩrĩma kahũa rĩ, mũrĩmi wa kahũa oĩ ngwatanĩro yake ya thothaitĩ kũrĩa atwaraga kahũa. Ũmũthĩ Gathoni no ngwĩre bataraitha ĩyo ya subsidy kana ĩyo ĩrakorwo ĩtwo subsidized fertilizer,
arĩmi aingĩ nĩ matũmĩirwo message cia gũgĩra bataraitha ĩyo no matingĩhota gũthiĩ kũmĩgĩra tondũ matirĩ na mbeca. Ũguo rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, ngwatanĩro cia kahũa kana cia thothaitĩ rĩ nĩ irutaga wĩra ũrĩa ciagĩrĩire, na iko iraruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire rĩ, thĩna nĩ kĩ? To address thĩna ũcio, tondũ ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yethe kũrĩa bataraitha ĩyo yumaga ya subsidy. Mũrĩmi nĩ erwo nĩ ciringi 2,500 andĩkithie bataraitha yake thĩinĩ wa ngwatanĩro yake. Ngwatanĩro yake thiĩgĩre bataraitha, tũheo mbeca cia akorwo nĩ ici thĩinĩ wa KPCU kana new KPCU, mbeca cia raithi. Thothaitĩ ĩkombe mbeca, yoe mbeca icio ĩthiĩ ĩgũrĩre mũrĩmi bataraitha, ĩrehe bataraitha, ĩthiĩ ĩgũrĩre mũrĩmi ndawa, ĩrehe ndawa. Mũrĩmi wĩra wake nĩ kuoya ndawa harĩa agekĩra mũgũnda, nake thothaitĩ hakikice atĩrĩrĩ nĩ irarũmĩrĩra mũrĩmi ũyũ atĩ akua bataraitha nĩ irathiĩ ĩgaitwo kahũa-inĩ. Tondũ ta rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna ũrĩa mahana rĩ, ona mũrĩmi no oe bataraitha na kwanakorwo na mahinda macio, bataraitha ĩkoywo ĩgathiĩ kendio. Koguo kĩrĩa gĩkũrongoreirio gwĩkwo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio gĩtinekwo, magetha marĩa megũtanyagwo rĩ matinoka. Rĩu nĩ ikinya rĩa mbere. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, tũtige gũkorwo thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa tũkĩendekithia mawatho marĩa mekũrũmbũiya ũrĩmi wa kahũa na tũgacoka tũgatiga maũndũ mamwe. Ciĩko iria njũru mũno thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa na iraguoyohia andũ mũno nĩ ũhoro wa ũici wa kahũa. Kahũa nĩ karaiywo ke mĩgũnda tondũ nĩ kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo cherry hawking. Atĩ mũndũ nĩ egũthiĩ akendia kahũa gatarĩ gakonyore o ũrĩa kaumire mũgũnda. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũragũra kahũa kau rĩ, aragũra na license ĩrĩkũ? Tondũ gũtirĩ mũndũ batarĩte gũkorwo akĩndirwo na kahũa agĩkorwo ndarĩ na license. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa makoragwo makĩrutithia watho ũyũ wa kahũa wĩra rĩ, nĩ marabatara gũkinyĩra nĩgetha rĩrĩ we ũrĩmĩte kahũa gaku mũndũ ũngĩ ndakaingĩre mũgũnda atue kahũa gaku. Kwĩna ciĩko icio ikoretwo ciĩkuo. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, kau nĩ kahũa karĩa gatarĩ gakonyore karĩa gatuirwo mũgũnda kenderio mũndũ wa nanja, na we wĩ mũrĩmi we nĩwe ũrarutĩte wĩra ũrĩa mũnene mũno wa gũgathondeka. Wa kerĩ, karĩa nako gatwarwo thĩinĩ wa thothaitĩ rĩ, tũrakora kũrĩ na arĩa maikaragia kahũa kau kana tũkĩmete arangĩri a kahũa maroka makoragwo na kahũa gagathiĩ. Ũguo tũkeyũria atĩrĩrĩ, kahũa gaka gagũragwo rĩ, angĩkorwo mũndũ ũyũ kahũa gũtirĩ mũndũ ũbatarĩte kũndirwo na kahũa angĩkorwo ndarĩ na license rĩ, ithe ti gũkĩonania kũrĩa kahũa kau gathiaga na kũrĩa kaumaga nĩ karamenyeka ũrĩa karathiĩ. Ũguo he handũ hena mwanya thĩinĩ wa ũrũgamĩrĩri wa kahũa ũtarĩ mwega, na koguo rĩ mau nĩ maũndũ mangĩ maratũma mũrĩmi wa kahũa akorwo akĩhotomio. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa subsidy rĩ nĩ njega kwa ihinda rĩrĩ, no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩkũheana subsidy kwa ihinda rĩigana atĩa? Gathoni no ngwĩre kahũa rĩ about 95% gatinyuagwo thĩinĩ wa Kenya, kendagio na nja. Koguo rĩ kahũa karehaga mbeca cia nanja thĩinĩ wa bũrũri witũ iria twĩtaga dollars, na koguo hatirĩ kĩgirio ona kĩmwe kĩrĩa kĩngĩgiria thirikari ĩhĩtũkie kana we mweke wa kũhĩtũkia kũrĩa guothe kwĩna ithĩi cia kahũa rĩ ikorwo irĩ export processing zone, nĩgetha kĩ indo iria ciothe irarehwo cirĩ input cia gũthondeka kahũa kau rĩ igakorwo itarĩ na magoti. Macini iria ikorehwo gũkũ rĩ igakorwo itirĩ na magoti marĩa metagwo VAT na excise duty. Na akorwo nĩ mũndũ woka mathondeka kĩganda rĩ, nĩ ũkũhota gũclaim investment cost ĩrĩkũ? Nĩgetha rĩrĩ twambe tũrehe maũndũ macio ma mathogora ma kahũa thĩ, nĩgetha rĩrĩ thirikari ĩgĩciria ũhoro wa ũrĩa gũteithia mũrĩmi wa kahũa rĩ, ũhoro wa indo iria ciũkaga cia gũthondeka kahũa, tondũ kahũa to bataraitha, ndawa icio ciothe rĩ magoti marĩa marathiĩ ũkaiguaga nĩ matuĩka zero rate, nĩ maheo exempt. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, igoti rĩrĩa mũndũ ũrĩa ũkorwo agũrĩte narĩo rĩna VAT yatuĩka cost tondũ ndagaclaim VAT ĩyo, koguo cost ĩgatwarĩrwo mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ wa kahũa no tũrauga nĩ areka atĩa? Koguo nĩ agũka ateithio na bataraitha, no athiĩ athondeka kahũa na kaumĩra rĩ gakinya nĩ gakinya handũ karoneka nĩ kahũa rĩ gagakahũrwo nĩ mĩrimũ tondũ ndarĩ na hinya wa kũgũra ndawa iria tondũ itireka atĩa. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, ũrĩa kahũa gakoragwo kabangĩtwo karĩmwo na ka processwo na kendio, empower institutions icio
nigetha kuria kurabatara ko ni ngombo heane ngombo ya thi akorwo ni mabataraitha macio bataraitha cituike ni aria mahitukitio mekwendia ngombo bataraitha cia kahua thothaiti thie gure inengere arimi yao arimi mariho mbeca ciao ri thothaiti irenge mbeca handu hariku hindi yo ni tukuhota gukorwo na kuongerera urimi no riu thirikari yarehe uguo irarehe subsidy iguthii uguo ibibie na ikinye ndagika mwico ukora tutinongerera magetha no ni kwaheanirwo subsidy na thirikari ni riuga ni arehire subsidy no subsidy ndungimiturize mugunda kana ndungionania umithio wayo undu uria ungi ni atiriri president ni eranire kweheria VAT thiini wa makonia maria metagwo export bags no iro rio wa mani atiriri makonia maria mothe makoretwo magitwara kahua njare kana macio metagwo export bags ri ni makoragwo magichanjwo VAT na uhoro rio wa mani atiriri ikonia riu rimwe rirendio kuma $3 guthie na iguru uguo ngonia imwe empty ya kahua ni rauma kuma ciringi 500 nginya 600 ikonia ritari kindu thogora ucio no wa murimi koguo murimi ona ikonia ni aheo fertilizer haria na aheo subsidy thogora uyu ngwacoka woka mbeca cieka atia ciaumagara koguo ndagika mwico ri murimi uria ni atuika wa kuhotoma uria ungi ni atiriri thina wa magatho maria makoretwo mari kuo ri ni kurari na reforms irokite kiwatho reforms icio ni njega tondu ni iratumire murimi amenye heka undu angiikira no tuhoye atiriri thina wa watho uria urahitukio bunge wa coffee bill ri ndugoke kuraga kioneki kiu kia murimi ucio ukorwo ni kioneki gia guteithiriria murimi ucio we mwenyewe gukinyaniria wira uria arutaga tondu ni uru kuga atiriri murimi wa kahua na ngwataniro yake ya kahua te wira wako uria munene mangiruta no kurima kahua no nigetha mendie kahua ri no nginya muthimo gethe broker nigetha muthimo gakonyore kahua no nginya mwethe mundu wina githii tuge atiriri ni choice ya murimi njireria kuhuthira njira icio cikorwo ciho no igakoragwo ni choice murimi angenda gukorwo kwandika mundu wake in house wa kumwenderia kahua ri akorwe na mweka wa gwika atia no gutigage gukorwo atiriri kiwatho ri no nginya gukorwo ati murimi akiendia kahua gake no nginya gakorwo ni broker uramwenderia kahua kau uria ungi ni atiriri murimi to nginya atware kahua kuri arerwo atware no a choose muri andu 10 mubangana na muthondeke kahua kanyu na mwike ate na mweyenderie koguo mieke ya gutwara kwendia kahua ri ikorwo iho uria ungi ni atiriri murimi wa kahua uria wiko uria macinani ri uria turugamagirira ri kuria kahua kanyuagwo ndari athie na ni gukoragwo na mieke ya guthie na thirikari honge iria irugamagirira uhoro ucio taru tuge ruhonge rwa Coffee Directorate currently ni rukoragwo na mieke ya gutwara murimi ucio na kuunja no murimi ucio tari na mbeca ri angirwo ari he ndege guthie kuu ne rugamirire guthie na kuu ri ndangihota tukauga atiriri riria kwagia na mieke yo ri thirikari ni nyitane na andu aria mari thiine wa ruhonge ru maranirie kwirwo atiriri o mwaka ri turichuzaga andu kuma different counties magatwara samples ciao kuria na wandu aya magitanathie kuria magakorwo mahariirio na makonio atiriri nigetha tukinye haha ri tubataraga undu no uria ungi ni atiriri nigetha murimi atuike ni kwendia kahua ri kahua kabatarite kwendio na gikombe kana mucamo wa kahua no riu ungithie rore thoko iria ikuria Nairobi Coffee Exchange murimi ararehe mbegu cia kahua na muigana wacio ni ndungu kana ni njeke no muguri aroka gucama gikombe akamenya gikombe kiria gikahua-ini gaka kahana ona akaheana thogora wake koguo murimi uria ri ahana we wira wake no kwamukira thogora uria warehwo koguo tukauga atiriri ruhonge rungi rwa bata muno ri ni gukorwo na national kana international accredited coffee lab ati labu yo ne kuhota gukorwo ikirora maundu maria mega na inie no horo citekeria gikonyo nyambe ngurenge no twacokereria ni gutitariria horo wa bata wa gukorwo na labu iria irarora maundu macio kana ukinyaniru wa kahua gaitu guku thiini wa bururi wa Kenya muroreri kwa hinda riri reketwo beto ikirie o hanini tu no ni tugucokereria
Kick off the festivities in Dubai na View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All this and more in 5 days, starting from $875 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mamwe maria tukuhariririe inoro miaraho. Maundu maria marathi na mbere nginya bururi-ini witu, maundu mamwe ni maundu mari magigi, ni maundu tutari twamona ona tutiri twameciria. Uteti wa kirima kurerebuka mwaho wa atongoria magiukira President Ruto ni kurehe gayukano kirimaini. Kindiki ni kijana yetu, pia ni kijana yao. Si ni kweli? Si aliunga wa mkono hiyo miaka yote? Sasa wamuunge mkono. Mwigi wa Mount Kenya ya irathiro kuhumanyite barumeto ya munini wa President Kithure Kindiki. Na modikafu Paul Manyara wa AIC Kijabe kuhuruka wera etikia make mugathiriria kumana na kuhotha utungata-ini. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. It's boosted by caffeine for fast relief of strong pain, like headache, toothache, and muscle pain. And I am finally released from pain and ready to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. Cascade Institute of Hospitality. Ayane joru hari ofudithania wa kothi cia hospitality na tourism. Ni mahetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland, Kuzone Corporation ne yake mafurori na niyo matongoretie hari wadikani wa cruise companies. Intake ne radhi na mbere tuhorere thimo 0703 777 kana utusherere Cascade Plaza Thika Town tugutwe jorua. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Kai, abui, okaone TV ne kundu kwihahama no ria gwi guthaka guku ni kupuragia kurehetwo kithioko barabara-ini ya Thika Garissa Highway inema kwina ki Fahari Homes mena buroti ya buhi kai utendaga kwigwatira handu haku maisha-ini maku mothe ona tungiaga kugura twakeri no tugure turime kana tuige hau twetereire gatuteithia baadaye ni kundu kuraikarwo rindi na tamaka taito ciirindi gai teine thogora naguo kwagira ciringi 145 thoma namba 0704 000 na ofisi yao hau iguru wa Naivas ya Kamakis. Tahura na beo unekere jarie nao. Hello, oyo ni Pragia. Pragia. Ndagũteithia atia? Ona twi haha nja. Oh. Kule kushtuka nilikuwa nimeshtuka kulisha, then nikakuwa na furaha moyoni, nikajua kweli hii kitu kila mtu anaweza win. That's not waste time sana. That is your check. Shikilia check yako. Ipi ni yako? Okay. Mimi ningependa kumuomba muendelee kucheza. Kwani Mungu anaweza kukufungulia mlango wakati wowote.
star 487 star 3 hash is the magic code. My wonderful people, tuzidi kujipanga, tushinde na view sasa. tugakwamukira orenge mitambo-ini mwiroreri tugithie na mbere na ndereti tu muthenya wa umuthi na mweno wa studio turi ona Peter Gikonyo uria ni murugamiriri wa ngwataniro ya arimi a kahua guku bururi-ini na bwana Gikonyo ni gututaragiria uhoro wa fata wa bururi wa Kenya gukorwo na rabu. Thank you muno. Uria ngwenda gutariria ni atiriri turabatara gukorwo na rabu ya guteithiriria murimi wa kahua riria kwenda kwendia kahua gake na njari akagia na mundu wa kumwira atiriri kahua gaku ri kena mucamo hana atia indo iria ciothe ikoragwo thiini wa kahua ri agataririo na rabu yo igacoka igakorwo na uhoti wa riri kurora indo iria cingikorwo ci thiini wa kahua itari njega iria itetikiritio thiini wa ati no iko ikihuthirwo ni mundu akicinywa nigetha rabu ino ri igakoragwo ati undu uria wahitukio ni rabu ya guku bururi-ini ri ona kiria giatwarwo na kuria njari gitigucoka guthi gwika atia gucokerwo gitumi ni giki tungika uguo ri ni twanyihia uhoro ati no nginya woe sample guku tumero raya mundu uria thia same amenya kahua gaku gwika atia koguo ri tungikinya hau urithia ugeka capping yaku ukero kahua gaku kahana ona ukoya lebo ugekira ugathi ugakendia na lebo yaku mundu uria urakenda tondu ni aragea na rabu yo ina uigiririkire agatuika wa kwihoka uguo wi ugite niguo koguo ri akigura akugura kuringana na kiria gikiritwo hau koguo tungikorwo na rabu yo no ikorwo ari kindu kia bata muno thiini wa bururi wa Kenya na still ikorwo ni kuhota kunyihanyihia garama ya murimi gutuika ni guthie gwetha kuria kwina rabu iria ikihitukitio na mendekithia muheanite mani mendekithia tukoretwo tuheanite kwa mahinda na mahinda na ni ndireciria hihi watho ule gukorwo kihitukio rakiri bunge undu ndireciria ni gukorwo uri umwe waho uri ungi itangenda kuriganirwo gathoni-ini uhoro wa kindu gitagwo mathiri riria president araragia ri ndinaigua kiaria uhoro wa mathire marierire arimi a kahua ni megukorwo makirihwo na turauga atiriri angikorwo thirikari biu ndiri na mbeca ri na ni uwe kuria mathire maya ma kahua makombithanirio ri ike kindu gitagwo undertaking ni njui wakiri uhoro ucio no hote guthathaura yuge ati ni ekomiti thiri ucio nginyagia hau ukinyite ri ni ya woya na niwe geka atia niwe kariha gitumi ni giki umuthi uyu ri murimi uria weka uria muciri oe thirikari ni yarihire mathire no na watongoria me thiina wa ngwataniro ri moe mathire macio no marathi na mbere gwika atia kurengwo koguo ni urathi ugakora atiriri atongoria na arimi ri ni marahana ni marahurana kana ni marangethanira tondu information ya mathire ni matuika ni mekurihwo no horo wa kuriha ri watigeirwo leaders ya me handu hariku koguo hau naho no turie thirikari muno muno ona ngioya tu commitment yandikire andu aria makombithitie arimi ya mathire ri imere ni yetekira kuriha mathire macio kuma hau guthie na mbere murigo ucio ni ukweherera murimi na murimi ni egucokia kahua kuria kwagiriire kaundu kau kage kana ihenya muno ri ni kindu gigwitwo climate change nie for the first time kunimari ndahandire kahua gakwa ndironire kahua gakiuma ni undu wa riua kihua giciarite gikoma na ti murimo koguo ni kuga atiriri hena maundu maingi muno marabatara gukorwo magikwo nigetha uhoro wa climate ukorwo gitwika addressed na nigetha utige ni mambiririe guthomithio kwirwo mogaruruku maya marira turaririria kuri no ria marakuhutia wewe ta murimu wa kahua riu hau niho ngukaga ngauga atiriri arimi tondu ni mambiririe kuona maundu macio marathie na mbere ri riria moria ciuria icio ri turenda mutaramu uria wina uigiririku wa kumenya uhoro wa ugaruruku wa riera ri akorwo ari haria wa mbere kwenda kuga atiriri ugaruruku wa riera ri watu affect na njira iriku tondu wathie kuri andu ametagwo agronomist marora muti ucio na maogeria ko wasesi ni marakwira atiriri uyu ti murimu ukoretwo wi thiina wake na hau tuli oro hau ri ni ngugwetete hau na hau kabereri apart from miti kumari ugakoraga garama ya gukorwo tukirima kahua ni rongerereka muno tondu tene turarimaga kahua season igiri season ya ira twitaga early crop na ira ngitagwo late crop early crop ni kuma mweri-ini wa kana nginya mweri-ini wa kana na yo ngiambagiriria kindu mweri wa September mweri wa nginya December no riu ni urathi ugakora atiriri ni undu wa mbura kura riua rikara gutire hindi gutarakorwo na kahua kagure ni kanini koguo murimi agituika no guthia gatua kahua gatwara thiina wa factory ri garama ya gutuithia kahua ikongerereka ya ukamanage ikongerereka ya ukaprocess ikongerereka kau kangi ngenda kuhutia ni atiriri ni ati nigetha murimi wa kahua atuike ni eguteithika ri no nginya murimi we mwenyewe
etikire kuoya biashara ya kahua ta biashara ĩrĩa ĩngĩ. Ni ukinyitithanagia na kiu bwana Gikonyo ri kunyitithania atia na ta riu urimi ta wa kahua ni uraguciriria andu ethi tondu makigwa aciari ao no gukaya ri rucio rwa urimi ta wa kahua wiha gwenda kuga atiriri uhoro ucio wa gweta ni uhoro wa ma ati rucio rwa kahua rwina thina na ni ruhana ta rwina kwina ugwati mbere no uria tureka ithu ta ruhonge ruria rukoretwo rukirugamire na arimi a kahua ri amembazi aitu othe ri ni turathie tukariria mbeu njithi tukariria atimia no uria tureka ni atiriri turageria kumuonia kiria gitumaga mone kahua gatari na mbeca no uria mangika nigetha mone kahua kena mbeca kindu kia mbere ni gwitikira urimi ucio ni jukumu yaku no akere ni atiriri we mwenyewe ni ubatarite gukorwo ugikinyaniria biashara yaku yake urimi thirikari ibatarite guka gukuerera kana gugukinyukithia na hau hangi o we wikite atia no ruona ngatiriri undu uria murimi oiri ni kurima kahua uria mugunda na gutua na gutwara factory na njira iria ararima nacio no iria cia tene na njira iria ararima nacio no iria cia tene koguo ni turera arimi atiriri metikire gucenjia mimea ya were yale ya tene mekire iria ya kiriu kana iria riu ithunduritwo ica ikuhi iria irahota gwitiria mathina mamwe ta maya ma mirimu muno twetagwo CBD na coffee reflux koguo tukauga atiriri ni gukubatara bururi wa Kenya thirikari na andu aria makoragwo me ruhonge-ini ru maikare thi manyitane macoke makona programu ya kwarithia arimi nigetha riri arimi mataririo kiria gitumaga mage kuona mbeca nikina tondu ngitua kilo 1 hari gitina gia kahua ri na mundu ngiatue kilo 10 hari gitina gia kahua ri mutingihanana tondu muti umwe wa kuhe kilo 10 no uyu ungi wa kuhe kilo 1 no cost ya gutungata ko ni kuhuhira ringi no ino koguo tukauga atiriri he kindu gitagwo productivity ni kuga o muti umwe thiini wa mugunda ucio akuhe kilo cigana turongorerie muno tondu migunda itu ndikuongerereka ri turongorerie kau kuongerera kilo iria ikuma hari muti umwe wa kahua nigetha kiria gikuma hau ri gikakorwo ni kindu kiingi na thoko iria nao kurite gakorwo i nyingi uria ngika muico ingenda kuhutia ni atiriri thirikari itikire gucenjia murutire wa biashara ya kahua murimi otoria kurongoreirio akorwo ni mwene kahua na no eke uria wothe angienda na kahua kau rungu rwa watho no tutigakorwo hena kawatho kamwe geguka gakonania murimi no arutire wira wake nginya haha no hau angi no ekire atia andu aria mangikorwo me thiini wa industry mekwenda guteithiriria arimi ri ni mathie maheo akone licenses kana mavetwo murimi agamekaga choice yake ni ni ngwenda kana ndigukwenda tondu ingikoo ni guhota kwirutira biashara ri taru kwa muhano ri wakirie guku na ni toya atiri no we wakiri na no wirugamirira igoti-ini koguo wina choice ya kuhuthira wakiri kana we gwika atia kwirugamirira igoti-ini no ingirwa ati no nginya thiengere kwe wakiri ri na ndire na hinya wa kuoya wakiri ri nditigukiuga ni ndatiganirie undu uria ngwendaga gwika koguo tukauga atiriri murimi wa kahua aheo hinya ucio wa kuigua na kuhimberia atiriri ino ni biashara yake acoke akinyukirio makinya ma murutire wa biashara ya kahua nigetha turongorerie gukinyia kuria munyu wa kahua tugire 95% no nyu wa kahua ga Kenya na hau hangi ndikwenda kurigania hamuico thirikari itikire kuoya kahua ta factories cia kahua ta export processing zone kau ni kwa ngwenda gukirira na kona njuge thengio muno ni undu wa kuhe mweke uyu thengio muno bwana Peter Gikonyo ni murugamiriri wa ngwataniro ya arimi a kahua guku thiini wa bururi wa Kenya na kwa ihinda riri thie mukiro uria ungi wa studio kuria gicimo nake auma na wakiri uria uratutariria maundu matiganite megi ndumiriri ya president ya kiumia kihituku Thagio Gathoni na nemo agitutwarithia wega to akimurika muno makiria President William Ruto ni agikorirwo akihutia uhoro wigie urimi kiumia kihituku na urimi wa kahua macani na urimi uria ungi wothe ni urimi uhutagia muno makiria muikari wa gicigo kia Mount Kenya koguo tugukihoka ati tugithie na mbere murimi ni gukorwo agiteithika na njira iria yagirire mwena ungi wa studio Dima Wika nyuma na wakiri kirago wa thuta uria turathie na mbere na kena guthathaura maundu matiganite tondu ririkane president akiaria ni arauga ati ni arakorwo akiunwo moko agacokio na thutha ni ruhonge rwa ucirithania ni undu wa maundu maria ararehe ma guteithiriria muingi na ukiririkane kwina macira maingi muno makiria mararegana na imwe cia tabarira cia thirikari wakiri tukirikia ndagika ino ndiwe kumana na ndumiriri iyo ya president ya kiumia kihituku riu mumwerekera
ubati gukorwo uhana atia kuri Wanjikũ kuri mundu waragia ruthiomi ruru turaria nie nawe na ningi tukiuga ati mwaka uyu ungi okorwo ni agakiheana ndumiriri yote ingi kana akiheana ndumiriri ingi maundu magakorwo makinyite maundu maya mothe president yariria maundu maingi muno maundu makinyitio 20 na akahuthira ni aheana nginya numbers kwa economy rakura na kiwango giki iria turaruta rita ciganona na kiria maundu maingi muno no na agicora mbica ya economy rathi wega bururi urathi wega maundu ni maikarite wega no aria na Wanjikũ ri Wanjikũ ndaraigua wega ucio uguo murimi mundu wa biashara andu aria mandikitwo andu aria mena andu arwaru ona arwaru enyewe arutwo aria me university arimu aria mararugamira secondary schools othe o mundu othe ni ara complain ni arateta kindu kimwe kana kiria kingi riu ngarigwa atiriri either president darakorwo na information area ya mafiu kana korwo information aranyita information icenjetio kiasi kana korwo na information akakiuga turaigua nginya andu ake makiuga ohoro wigie miaka mathina ma miaka 60 ati president ndaginina na miaka 2 peke yake na niguo makakoretwo makiuga marauga ati Akenya onao ni maratengeria president na thibidi ya iguru agitengerio na tariu uhoro wa university education ucio thina wa miaka 60 ni thina rokire watho rarutwo watho ngiurareho uhoro wa chief na SHA kurai na NHIF iroka ireherio irekirwo ingi na maundu maya mothe wa marora ni maundu president agiagiririirie guku gwitu kirimaini andu ingi ni arimi na regi ni ahuria biashara ndigwite murimi wa kindu na kimwe urauga ni arathondeka faida ndigwite mwana biashara ona umwe urauga biashara yake ni rathie wega ona mikawa riu uguo ni kiki kirathi wega uguo president athikiriria andu na ndakarakarire andu aria maramwira ma tondu andu akanitha mamwira andu itu matikenete akarakara tuonire president akiambiriria ni etanaga micemanio ni kurikia turarikia sector nyingi mwaka wake wa mbere ageta andu aiganda agetaya kai notice yo atwarire ko riu hau neho hena mwanya gatagati ga president na Wanjikũ tondu ungita arimi a iria ni megukwira mathina maria maragerera no we wathikiriria kuheo report handu ukuheo report uria andu marenda uigue uguo ingira president haria njiriirie ageta timia kamera maundu manyu tukurora u oko leader mama tukumithondeka yagire u anake mawira maikarite ureke tumuthondekere na njira ino acoke haria anjiriirie athikagiriria kanitha muno ona kanitha ni amuteithirie gutuika president na ikarethi na atongoria cia kanitha na ni mekumwira uria ground ihana haya ciugo ciaku cia muthia wakiri nigetha turaikiriria tabarira ya uge waku ya ingiuga ni thengio muno ni kunyita ugeni guku na ni twakeria maundu maingi kire ingiuga ni ati andu maikare na thayo na andu murute wira na hinya beltaderia hiyo andu akuria gwitu ni arimi kuria Olkalau ni ndamageithia muno na rucio ni ngaikuruka ku na mathiko ngathi hau haitururie rucio hena muthuri shifu wa gwitu ni akwirirwo na mamu wao ni ngathi ku rucio thank you muno thank you wakiri na ndirakiona ati kahinda gaitu gatabarira wendete ya uge waku ni gagikinya muthia na ngukihoka ati ni twagikorwo tugicokia imwe cia ciuria iria magikorwo magitutumira thiini wa njira citu citiganite na nima andu marenda gugikara makiaragirio na makionithagio niguo turenda gwika na onao magakinyita itemi hari guteithiriria thirikari na makiria tukaririria maundu maria mahutagia gicigo giki kitu kia Mount Kenya kwa ni maundu macio megi urimi kwa ni maundu megi githomo kwa ni maundu megi
ũgima wa mwĩrĩ. Maya mothe tũmarikagia na tũmathathaũraga na njĩra ndikĩru tabarĩra-inĩ ya uge waku ĩrĩa ĩgũkinyagira o mũthenya wa mwambĩrĩrio o nginyagia mũthenya wa gatano. Ngatho cia mwanya nĩ nginyagia we watwandĩkĩra ndũmĩrĩri ona we wakorwo ũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro kũrĩa matũra-inĩ. Nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa we kũnyita itemi rĩaku tabarĩra-inĩ ya uge waku. Hatirĩ ũndũ ta nganja tũgũgũtiga nĩ ũndũ wa mohoro ma thaa 7 twakena mũno makĩria. Ũririkane tabarĩra ya uge waku mũthenya wa rũciũ no ĩgakorwo ĩgĩtwarithio na mbere gũtigĩrĩra atĩ we uge waku nĩ waiguĩka handũ hothe harĩa ũkĩrĩ. Niĩ rĩakwa thikũ ciothe njĩtagwo Gĩcimũ Joseph, ũgĩe na mũthenya mwega. Niĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia, gĩa na mĩaraho mĩega.